Please, mutigeke undu muru. Inywe muhorere na gutire itheru. No wega. Koguo muthi gutire na mathekania. Ndamwirira. Anupama. We ni wona uthio wake. Neke Anupama atakinyete. Thaici abati gukorwo akinyete. Twikirite rangi uhanaine. Kuronekana ngoro ni ikirite mihaka. Na thĩ yothe umuthi ni gutwiririria. Kuronekana ni ngweterire muthenya uyu muno. Umuthi ndirigwa ndina gikeno muno. Umuthi uyu twikirite rangi umwe. Kwaria ma ndina gikeno. Inywere umwekirite wothaka cihanaine. Neguo kaigua biashara ihanaine guo ihanaine na gugukorwo guo ndirageria kuga umuthi twikirite rangi uhanaine. Ukaitorwo bisha. तुमसे मिलना बातें करना बड़ा अच्छा लगता है तुमसे मिलना बातें करना बड़ा अच्छा लगता है क्या है ये क्यों है ये क्या खबर हाँ मगर जो भी है बड़ा अच्छा लगता है Ithino tuhure selfie. Nini ndiramenya mawatho maku. No ri munene wa media aranjirie twihure mbica ya partner. Ndirona he thini. Tukihure selfie atire bata wa kundariria. Ni twihure. Haya. Ndiramenya rugendo ruru rugukorwo atia. No riu ikinya ria mbere twagiriire gutura turirikanaga. Ni tuhure. Nyonia. Rora. Wow. Ino ni thaka muno. Ni njega. Selfie ito ya mbere. Riu ndina ihoya rimwe we tumira Samal. Hatire thina. Thank you. Bica ino igukorwo wallpaper yakwa. Goko no mikimo turaria. No Anupama na Anuj. Na kidevu nowe uratuhahuraga guku. Na thaa ici ni gicagi kigima. Ndirenda kuigua mundu wothe akigwetara kiguku. Ere maundu ma Anupama na Anuj mamenyeka itura. Na thiko ici maundu marathie muno ni undu wa nenda. Eterera wone thimo cikiambia kuingiria notification. Na kari kiwe utarekondu. Murenda njiki atia? Njira njiki atia? Anupama na kuwa githukia ritwa ria family ino. Murenda njiki uguo? Murenda thie ku nyambie kurua? Ona kuri uguo ndiraigua uru muno ngimona. Ku DJ thie please. Ne sorry. Van Raja. Yeah? Kari kevi. Kaimani kitu atia? Weru ndungiageria gwika undu to ndungiageria ona hanini.
Samar, Ĩ sawa, gũtirĩ ũru. gwĩ sawa? Njĩra, ndeke kĩũru. Nĩkĩ kĩũru nawe? Nĩkĩ kĩũru? Mami witũ ndarĩ akorwo akĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Gũtirĩ ũtindanagĩra nowe. Ũndũ ũyũ nĩ ngoretwo ngĩwĩciria mũno gũkwĩra, no ningĩ ngona to kũhoya na njĩra ĩngĩ. No ũmũthĩ ndauga ngũtigĩrĩra nĩ ndakwĩra o ũrĩa we ũrĩ nguua. Harĩ niĩ mami witũ akoragwo arĩ mũndũ wa bata mũno. Ona kũrĩ niĩ. Rĩu niĩ ngwendaga kuuga mami witũ arĩ wa bata mũno harĩ niĩ. Kwoguo niĩ nĩ ndĩranyita ũrĩa ũraigua. Nĩũĩ, niĩ rĩu ndatũraga ndĩriragĩria ũndũ ũyũ, atĩ mũthenya ũmwe ũgaakia andũ mahote kũmenya ũrĩa mami akoragwo wa bata. Na tondũ nĩ ũtũmĩte kĩroto kĩu kĩhinge. Thengiũ. Samar, thikĩrĩria. Rĩu ti niĩ ndũmĩte kĩroto gĩkĩ gĩkinyanĩre. Mamu wanyu nĩwe ũtũmĩte kĩroto gĩkĩ kĩhote gũkinyanĩra. Niĩ nawe twĩna mũnyaka mũno, tondũ nĩ tũrĩkĩtie kuona mamu wanyu agĩkinyanĩria kĩroto gĩkĩ. We rĩu njĩrĩra atĩ nĩ gũtũra ũrũgamĩte na mami. Ona rĩrĩa enda gũtiganĩria, ndũrĩreka geke ũguo. Niĩ nĩ ndĩrĩire ũndũ ũcio nawe ndĩrenda ũnjĩrĩre. Njĩrĩra. Nĩ ndakwĩrĩra. Thengiũ. Ndũkagĩe na wagagu, wĩkenere. Mũrũ wa maitũ, weta njĩra, nũũ mũkũrũ gatagatĩ gaku na Civics? Weta thikĩrĩria, rĩtwa rĩakwa ti Civics, rĩtwa rĩakwa nĩ GK. Nona wanyona ũũ, niĩ ndĩ teenager. Nĩwe brother ĩno yaku nĩ ngũrũ mũno. No rĩu, ha mĩaka, rĩngĩ ndĩ mũkũrũ, no kũu kũngĩ niĩ ndĩ njamba. Na Kairira ataroka. Ena wĩra mũciĩ. Nĩguo. No ithuĩ nĩ tuoka. Na tuoka tũkũngũĩre twĩ hamwe. Nona Jignesi haha na ciana tũrĩ ithuothe. Nĩ ndĩraririkana. Mũtumia ũyũ. Haya, rĩu no tũthiĩ. Tondũ aya arĩ mabatiĩ kwambi mahoya. Haya, rĩu nĩ tũthiĩ. Nĩguo, arĩa marambĩrĩria biacara, o rĩu mabatiĩ kũhoya me hamwe. Niĩ ndirĩ ndona kanya ga kwaria nawe. Nĩ thengio mũno. Andũ othe magĩrĩire gũkorwo na mũrata tawe. Ũguo nĩ wega Kinjau. Na mũrata ũmboaga mũndũ ta Anupama. Mami ndamboaga mũndũ. Nĩ ũhoro wa ma, nowe nĩ aragia mũno tarĩ kũhunjia. Nĩ tũthereme partner. Tũthereme partner. Rĩu mwathani ithuĩ nĩ tũragũthaitha ũteithie igongona rĩrĩ rĩthiĩ wega. Vakratunda Mahakal Suryakoti Samaprabha Nirvikhnam Kuru me Deva Sarvakaryeshu Sarvada.
Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Hii dania hii tumekusa hapa sio ile ya kukula majani, ile ya kachumbali ile tumezoea huko. Lengo yetu hapa ni kutoa mbegu. Tunakausha, tunauzia Jorokeni. He's become a reliable farmer. The quality of his produce is good. Nyitanira na Ikua wa Boshi muthenya wa Jumatatu tariki 26 agituceria migunda-ini ya dania na firifiri kaunti-ini cia Machakos na Naikuru urimi-ini uria ugunite a Kenya tafarira-ini ya mwanya ya uthondeki wa Royco. Raja, niguite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, aca ndigwite. Igwa kuri. Acia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwajere meguka mbere. Ndigore meguthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciirinde kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwe no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704000111. Kana cera wabici-ini ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kupata wimbo huu kama skiza tune yako ni rahisi. Bonyeza *811 *273#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Kama kuna jambo hivi leo ambalo liko na hali ya sintofahamu, ni hili jambo la defilement. Watu wamejaa hapa, especially vijana. Around more than 80% ya watu wako jela saizi ni watu wa hayo mambo ya defilement. Mami daroka. Kuguru gwake ni kuramutura. Nikio atanoka. Mami.
ukugite nduguka wathi atia thikiriria nduka guku ni ndu wa muri wakwa mwanake waku ageria kurehe icanjama umenya nie ndigwitikira kumuohera twarekia mahoya maito ma umuthi inyuĩ niĩ rĩu ndĩrenda igai moko manyu rangi-inĩ mũcoke mũigĩrĩre karatathi-inĩ mũcoke mũige bairo-inĩ ũyũ wothe nĩ ũrimũ nĩũĩ maũndũ maya matibatiĩ gwĩkwo ũũ ona ũrĩa we mwene ũreka gũtiagĩrĩire kaĩ ndĩreka atĩa ũguo ũreka kwĩna igongona nĩ ũguo kuma ũmũthĩ inyuĩ nĩ mwanjia biacara hamwe na partnership ĩno yanyu nĩgũkorwo na baida mahinda mangĩ nĩ kũgĩaga hathara na wenda kũmenya partnership njega rĩrĩa ũrĩa ũngĩ atarĩ na hinya ũrĩa ũngĩ nĩ amũmagĩrĩria na kũmũhe hinya na kũgerera Ngai nĩarĩa mũteithagia hĩndĩ ciothe ihinda rĩa thĩna na ihinda rĩa gĩkeno ndĩrahoya partnership yanyu ĩtũũre ndamũthaitha ũkĩrai nĩguo tũthi na mbere Mami. Ndiramenya sister yakwa nĩ egũthiĩ haraya tondũ rũrathimanaga nĩ Ngai nawe wĩ partner mwega na kuoguo gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria we ũthereme. Nĩ njiguĩte maũndũ maingĩ mũno makwĩgiĩ no mũthĩ thutha wa gũcemania nawe nĩ ndarĩkia kũmenya nĩkĩ andũ makũganaga. Hatirĩ thĩna. Wĩrĩ utarora nginya Babesh nĩ ambĩtie kwenda Anuji. Fi, to Anupama ona mũrũ wa nyina nĩ acenjetie mĩtugo. Mwaria mahinda rĩngĩ wende gũkwaragĩria na njĩra njega no ta mũrore thaa ici. Ũrĩa aramwarĩria na gĩkeno ona kũrĩ ũguo we nĩ mũndũ wa bata. Vini ndĩranyita ũrĩa ũraigua no ndagũthaitha ũgerie kwĩnyitia ndũkae kuonania marakara haha. Tũngĩagire gũka igongona rĩrĩ rĩa mahoya mũngiugire tũtiramũkenerera mwĩna Anupama nĩkĩo twĩ gũkũ. Nĩ wega Kavia
nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ gũka nĩ ndakena mũno na mami nĩ wega niĩ nĩ ndĩramenya ndũnoka gũkũ nĩ tondũ wa mahoya wĩna ũndũ wa kuuga na rĩu nĩ ndĩramenya ona gwathiĩ atĩa ũgũtigĩrĩra nĩ wauga no rĩu niĩ ndĩ na ihoya rĩmwe tu rĩrĩa ũgũkorwo ũkĩaria ciugo icio we warie wĩna mũtugo munene abai moke andũ a mohoro me haha kũmwĩkithia interview thiĩ na mbere na interview nĩ gũtukire Lila, geria gũtarĩria mũrũguo ũrĩa we arageria gwĩka gũkũ nĩ wega angĩkorwo we ndegwĩka ũguo. Ririkana we ndwakanirie Anupama gwĩkaga ũrĩa arenda nĩkĩ rĩu ũrenda nganie mũriũ wakwa nĩ tondũ Vaniraji nĩ arahĩtia onake Anupama ndareka wega wendo ũrĩa wendete Vaniraji naguo ũratũma wage kuona maũndũ. Akorwo nĩ ũguo no wega werũgama na mũirĩtu waku na niĩ ndũgame na mũriũ wakwa angĩkorwo gũtirĩ na mũndũ ũngĩkania mwarĩguo wĩho-rĩ no wega reke tuone kana kwĩna mũndũ o wothe ũgũkania mũriũ wakwa ndĩho. Ndiramenya nĩkĩ ũreciria thĩinĩ wa mũtwe ũcio waku no niĩ ndagũthaithageria gũthiĩ na mahinda ũrĩa Anupama arĩ thaa ici ona ithuĩ rũciũ no twĩkore handũ ta hau geria kũgĩa wetereri na twekuona njĩra njega harĩ Anuji nĩ tũgateithĩka thutha-inĩ no twahũhania nake gũthiĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkorĩra koguo ndĩragũthaitha ndũkae gwĩka kĩũndũ kĩa ũrimũ ũndũ o wothe rĩu ũngĩthũkia rũciũ rwitũ ndanoga gũtinda haha ngĩgũtarĩria rũciũ rwitũ gũkua thikĩrĩria na ũthikĩrĩrie wega Vaniraji ndarenda ũteithio kuma kũrĩ mũndũ o wothe niĩ rĩu reke njeterere marĩkie icanjama ici ciao arabu nĩguo njokie macokio ma marũa maya ma Anuji ũmũcokerie ũrĩa mabatiĩ gũcokio koguo na korwo kwĩna mũndũ wĩna kĩũria kĩgiĩ project mũkũria Anupama na nĩgũkorwo akĩmũcokeria nĩguo Anupama niĩ we no mũrie kĩũria o gĩothe nĩekũmũcokeria thiĩ na mbere wĩna gĩkeno ũkĩona mamu wanyu nĩ ndĩrakena mũno we wĩ sawa ndĩ sawa nĩnjũĩ ndũraria ma nĩkĩ ũreciria ndũkamake we njĩra no rĩu nĩyo we niĩ ndikũĩ mũno ũguo nĩ ma nĩũramenya maũndũ marĩa tũteraga arata hamwe na bamĩrĩ hakoragwo harĩ ũhũthũ mũno kwĩra mũndũ ũtoĩ koguo we no ũnjĩre ndũkagĩe na waganu no ngũrie rĩu nĩwendete mami we mũndũ mwega na nĩngwendete mũno nĩũĩ nĩ tondũ waku we nĩkĩo mami aratherema nĩndaiga nĩ wega no nĩnyendete baba na bamĩrĩ yakwa na ndingĩũmĩrĩria kuona bamĩrĩ yakwa ĩgĩtigana nĩ ũndũ wa mahĩtia ma baba nĩkĩo rĩu baba na mami matiganire no rĩu wega nĩ atĩ o rĩu me nyũmba ĩmwe noguo nĩguo niĩ ndĩrenda nĩ njiguaga wega mũno rĩrĩa twĩ nao onokorwo aciari akwa nĩ matiganire nĩ njũĩ kũu nĩ kwĩyenda no njĩke atĩa
kĩrĩa niĩ ndĩrenda nĩ mami na baba maikare nyũmba ĩmwe. Gũtirĩ ũndũ ugĩte mũru, na ciana ciendaga ũguo, na ti kwĩenda. Nĩ wenda ũrĩa marĩ naguo kũrĩ aciari. Ũrageria kuga atĩa? Wĩgiĩ kwĩenda, we ndwendete ona hanini. We nĩ kwenda wendete aciari aku mũno, na nĩ kawaida. Na niĩ ndĩ mũndũ mũgima, na rĩu niĩ ndĩreciria nĩ ta aciari akwa mabatiĩ gũkorwo haha nani. Koguo we nĩ ũranyita ĩtiguo? Ĩĩ nĩ ndĩrakũnyita thiũ. Nĩ sorry, rĩu we wĩ mwega mũno. We ndũkamake mwendwa, thikĩrĩria na ũnjĩtĩkie. Mamu wanyu nĩ mũrata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere. We rĩu nĩ ũretĩkia mamu wanyu nĩ arabatara mũrata? Nega, ũndũ ũngĩ ũmwe, onakorwo we ndũkũnjĩtĩkia niĩ, ndũkanakorwo na nganja na mamu wanyu ona hanini. Gĩtũmi we nĩ wĩ wega atĩ mamu wanyu ndangĩkorwo ũndũ wothe mũru. Anupama atatuĩkĩte mũrata wakwa, we ũmenye nĩ mamu wanyu, na gũtirĩ ndũgũ yothe ĩngĩingĩra gatagatĩ ka inyuĩ inyuerĩ, ona ũrata witũ niĩ nake. Ũrageria kuga atĩa? We wĩ mwana wa Anupama, niĩ ndĩrageria kuga rĩu we ũmenye ndũgũ yakwa na mamu wanyu hatirĩ hĩndĩ ĩkaingĩrĩra ndũgũ yaku na mamu wanyu. Na theci ndĩrehoka atĩ we nĩ ũkũnyita ndũgũ itũ. Githĩ ndwanyita? Thengiũ, ũguo nĩ wega. Arata? No, we wĩ mũkũrũ kũngira. Niĩ ndĩ mũkũrũ, no ndũnanjĩta mũthuri mũkũrũ. Ona kũrĩ o ũguo, mĩaka ndĩcagũraga mũrata. Ũndũ wa bata nĩ atĩ nĩ kwĩhokanĩra na kũnyitanĩra. Arata? No, ndĩrenda wambe ũnjĩrĩre atĩ tũgũkorwo na mĩario ya kawaida. Nĩ ndakwĩrĩra. Arata. Nĩ ũramenya? Rĩu baba witũ ti mũndũ mũru. Nĩ ndĩretĩkia andũ matikoragwo marĩ oru, nĩ mathĩna matũmaga. Thengio nĩ kũnyita maũndũ wega. Paki, ũka. Nĩ ndĩroka baba. Wagagĩte ihinda iraihu mũno. Ũndũ ũrĩa ũrenda kuga no uge. Anupama ndirabatara rũtha rwaku atĩ nĩgetha niĩ njarie. Niĩ ngũkirĩte nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa rĩgũthiana na mbere. Rĩu thikĩrĩria. Mr. Sharp, please. Kira. We nĩwe ũgũkira, Mr. Kapani. Samal, ithuĩ tũhũthagĩra rĩtwa rĩrĩkũ rĩa Gĩthũngũ tũkĩenda kuga no tũthome meciria ma mũndũ. Teletherapy. Ĩni, ĩyo. We ndangĩhota gwĩka ũguo na ndingĩhota. Koguo korwo reciria gũtindwo tũkũrĩire maitho nĩguo gũtũma tũthome meciria maku. Ithuĩ rĩu tũtingĩhota. Aria kĩrĩa kĩrĩ ngoro. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega. Andũ arĩa matarĩ na hinya matikoragwo na ũgĩ, o mageragĩra ithaka nyingĩ mũno. No ti Van Raj Shah. Nĩndakena nĩ kũmenya. No rĩu ndakũhoya, Mr. Shah, we rĩu no ũnjĩre thĩna wĩkũ?
Uraririkana? Nĩkĩ gĩkĩ? Mr. Anuj Kapadia ndomeire marũa maya. No rĩu nĩ makĩ? Rĩngĩ nĩ ũteithio kana rĩrĩ nĩ ihaki. Na Banraj Shah gũtirĩ ũndũ no mwaretĩkĩra. Banraj Shah nĩ mũndũrũme. Nĩkĩo rĩtinda ũgĩcokera rĩtwa rĩrĩ rĩaku. We ndũngĩhota kuuga atĩ niĩ. Ngũrie ndũranoga nĩ gũtinda ũkiuga Banraj Shah hĩndĩ ciothe. Ĩno nĩ... Rĩu nĩmo maya. Ti niĩ ndĩ wika nyamũraga mawatho mothe ma kambuni. Mawatho mangĩ mahatũkagio nĩ anini aitũ. Na kambuni yakwa nĩ yendaga kũhe andũ aingĩ mĩeke ya biacara na kũmonia ũrĩa mekuona baida. No korwo mũruti wakwa nĩ onie proposal yaku ya biacara. Na nĩkĩo gĩtũmi makinyirie bahasha ĩno kũrĩ we. Nĩguo hote kũmenya. No reke ngwĩre Mr. Shah. Ũbatiĩ kũmenya biacara yagĩa mũigithia. Mwene biacara abatiĩ gũcokia ngatho. Na ti kũrega. No we rĩu nĩwe wa mbere kuona agĩũka na marakara maingĩ gũkũ. Na ũkambie kũruma mũigithia. We nĩwe wambia gũikia ciugo Anuj Kapadia. Rĩu we ũrenda kuonia andũ aya ũrĩa wĩ mwega mũno. Na we nĩwe wambĩrĩria icanjama ici. Anuj geria kũhorera. Horera please. Wĩnyitie. Mr. Shah nĩ njũĩ nĩ ũrĩ wathi macindano ma ũthaka na maũndũ arĩa makoragwo macindano-inĩ macio. Ona thutha wa kũhotana njĩra ĩrĩa metuaga nayo ndũngĩciria atĩ mauma kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa macindano. Thiĩ nĩkĩ marakara maku mararirikania kĩhĩtahĩtano kĩu. Mr. Shah marũa mau ũkuĩte ũrathiĩ ũkĩonagia andũ othe. Nawe rĩu ũbatiĩ kũmenya atĩ ti kũgũa magwĩte kuma kũrĩa igũrũ. Mandĩkĩtwo na maumĩte wabici. Na matũmĩtwo kambuni-inĩ yaku thutha wa kuona proposal ĩrĩa we watũtũmĩire. Korwo gwĩtĩkia gwaku gũkuonete ũkĩhana marakara. Na we rĩu kwaria ũũ. Mr. Shah gĩtũmi nĩkĩ? Ũtanoka ofici yakwa. Na proposal ĩyo yaku rita rĩa mbere. Njĩra. Ndagũthaitha. Niĩ ndinoka mathako-inĩ maya atĩ nĩgetha hotwo. Kana niĩ rĩu hotane. Na ti ũndũ mũnini mũno ta mbeca ici. No mĩario ĩno ĩbatiĩ kwarĩrio wabici. Nĩkĩ? Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mangĩ mothe maronekana na kũu nja. Tũratwara rĩu mĩario itũ kũu ofici-inĩ gwĩka atĩa? Mr. Shah! Ngai wako. Wow. Hĩ, nginya mũgathondeka kwaya. Inyuĩ rĩu nĩ mũhete macokio ma kĩrĩa niĩ kwenda. Niĩ nĩ ngũrakarĩte mũno. Na nĩ tondũ niĩ kwĩigithia gũkũ ndũrarĩ wendi wako. No wĩigithia ũyũ ũrarĩ o ũteithio nĩgetha niĩ hote kũriganĩrwo. Na nĩ mũgũbuata marĩa inyuĩ mũreka. Na inyuĩ mũkorwo mwĩna kanya ka wĩyathi. Na famĩlĩ yakwa ĩkire kĩnehorere ĩroragĩre haraihu handũ mataremenya. Matibatiĩ kuona kana kwaria ũndũ o wothe. Mr. Shah ndiĩ kũigua kana kuona. No rĩu ũmenya nĩ ũnyonetie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgiria kĩrĩa ũrenda kuuga. No nĩ ndĩrehoka hĩndĩ ĩngĩ we ũkĩenda kwaria nĩ ũgakorwo ũkĩaria maũndũ mena bata. Niĩ ndiaragia mĩario mĩbacĩrĩ. Niĩ njaragia kĩhoto. Na we rĩu nĩ ũĩ woma nĩkĩ Anuj Kapadia. We wĩ mwana biacara mũkĩgu mũno. Na mwana biacara tawe eciragia ũrĩa we mwene angĩteithĩka. Mau nĩ maũndũ mamwe. Haya. We njĩra rĩu niĩ baida yakwa nĩ ĩrĩkũ ndagũtũmĩra marũa macio. Rĩu we Anuj gũteithĩka kũrĩa ũngĩkorwo nakuo we. Nĩ we kũrũgama mbere yakwa. Ĩka ũrĩa we ũrenda gwĩka. Wĩkenie na Anupama ũrĩa wothe ũngĩenda. Niĩ gũtirĩ ũndũ ũramakia. Na ũwĩke ona ũtarĩ na thoni. Banraj! Niĩ nĩ ndĩraririkana wega atĩ kahinda kahĩtũku nĩ wahotereirie Nodal.
hena ũndũ ũngĩ ũrenda gwĩka? Niĩ ndakwĩra okire. Weririkana ithuĩ tũtirĩ arutwo. We ndũkagerie kũnjarĩria ũguo. Na ũkorwo na mĩtugo. We kwaria ũguo gũtiracenjia mĩtugo yaku. Vanraj, rĩu nĩ ũrimũ ũrĩkũ we ũraria? Anuj, geria kũhorera. Inyuĩ rorai mĩaka yanyu. We ũrona ũtarĩ ũndũ mwega mũno kũhuhania mbere ya andũ. Anuj Kapadia, we thondeka marebeta okorwo nĩ ũrenda. Enda na iyo no korwo ũguo nĩguo ũrenda. No ndĩrenda ũririkane ũndũ ũmwe. Anupama niĩ ti wakwa. No ũmenye ĩno nĩ bamĩrĩ yakwa. Na ndĩrenda wĩikare haraihu na bamĩrĩ yakwa. Ndagũthaitha Mr. Shaitan arakara. Uma. We, uma gũkũ. Niĩ ndũkangũthũkĩre. Kana we no ũtũme ngĩre mĩhaka yakwa. Na we ũririkane wega kwĩragwo. Ũbatiĩ ũmenye atĩ mũndũ ndangiuma na athiĩ igongona rĩtakinyanĩire. Kuoguo wĩikare ũkĩmenyaga atĩ hatirĩ kũndũ niĩ ndĩrathiĩ itarĩkĩtie igongona. Ũmũthĩ o niĩ nĩ ndarĩkia kũnina ngwatanĩro yothe ĩrarĩho gatagatĩ ga bamĩrĩ yakwa na mũndũ ũyũ. Noguo nĩguo gũgũikara na niĩ nĩ niĩ ndauga. Na rĩu arĩikaraga arĩ mũndũ ũtarĩ wonwo na maitho. Nĩ niĩ kana bamĩrĩ yakwa yothe. Inyuĩ-rĩ, no mwĩke ũndũ o wothe ũrĩa inyuĩ mũngĩenda gwĩka, no ũngĩhutia bamĩrĩ yakwa mũikarage mũkĩmenyaga atĩ inyuĩ-rĩ mũgũtũũra mwĩriraga mũtũũrĩre-inĩ wanyu wothe. Ĩkai ũrĩa mũrenda gwĩka. No wĩke ũndũ wothe na Anupama. Niĩ gũtirĩ ũndũ ũramakia. Rĩu oniai andũ othe. Inyuĩ-rĩ no mwĩke ũndũ wothe ũrĩa mũngĩenda gwĩka. No ũngĩhutia bamĩrĩ yakwa, rĩu inyuĩ nĩ mũkũmenya mũgũtũũra mwĩriraga mũtũũrĩre-inĩ wanyu wothe. Tigana na niĩ. Gũtige nĩkĩ? Hĩndĩ ciothe wendaga niĩ ngire, no ũmũthĩ ndigũkira. Ũmũthĩ no nginya njarie na ũthikĩrĩrie. Ndĩrakwĩrĩte ndũkarehe gĩcanjama na ndũkahuhanie na Anuj. Vanraj gũtirĩ ũndũ mũru ekĩte. Niĩ rĩu ona ndiretĩkia. Ũyũ hakuhĩ gũthũkania maũndũ mothe na ũramwĩra ndarahĩtia. Nĩkĩ kĩratũma ũmwĩre ndahĩtĩtie na nĩ ũrona nĩ arahĩtia? Nĩkĩ gĩkũrakarĩtie vi? Ũrathumbũra nĩ ũndũ wake. Ithuĩ tũtirĩ na kĩndũ o gĩothe tũkeringithania na Anuj Kapadia. Wetiga gũtinda haha ũkĩgathĩrĩria Anuj. Nĩ ũguo. Aya mothe nĩ mathĩna maku. Ndũgĩkirĩrĩria ũkĩĩra ũhoro wa ma. No thire ke ngwĩre ũndũ ũmwe. No nginya ũkorwo ũgĩetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ warehe. We rĩu nĩkĩ ũrageria kuuga? Mami nĩ ũramenya wega mũkawa thaa ici ndũrathiĩ wega. No ũyũ rĩu nĩ aramenya wega atĩ Anupama weyoete rũni kuma kwĩ Anuj. Na wona Anuj Kapadia arakara ekũhinga mũkawa witũ na to ũcio egũtigĩrĩra tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũgwĩka. Onokorwo wende gũtwĩkĩra ũndũ o wothe, ũndũ o wothe no ũhanĩke, gũtirĩ ũĩ wa rũciũ. Rĩmwe ithuĩ twĩkaga maũndũ marĩa tũtekwĩrĩgĩrĩire no twĩke.
Mũroti ũguo mũthia-inĩ ithuothe tũgathiĩ gũturĩria Anuch kapadi ya maru. Ũguo rĩu gũtikanekĩka Kabia. Ona rĩ. Ĩkũngĩgoka gũthiĩ ũguo vi. Ndũkanauge ũndũ ta ũcio. Anupama. Anupama. Sorry. Nilipati na muega. Nireu ona diramanya. Kana reu na faida yothe. Dekane dekawega no. Omuthenya no kinya undu muru wanike. Anupama. Ende wa munyaka muru ndionaga mawega. Nireu muturire-ini wakwa nyonaga mathina hindi ciothe. No kumucemania na niwe. Ona we uracemania na mathina mau nginya irumi. Anupama, please. Sorry. Wĩiguĩte maũndũ maingĩ mena ruo nĩ ũndũ wakwa. Nginya ũgakorwo ũkĩgerera moritũ. Aca. Akũrũmĩte na agakwĩra maũndũ mena ruo mũno mbere ya andũ. No nĩkĩ? Nginya mama wanyu agakorwo agĩconorithio mbere ya andũ othe nĩ tondũ wakwa. Nĩkĩ? Aca. Kwĩna kĩndũ ndĩrenda gũkwĩra. Nĩwe niĩ ndĩ mũrata waku. No mũthĩ no nginya rĩu niĩ ngũkĩra mĩhaka. Na nĩkĩo rĩu niĩ ndĩrenda gũkũhoya mũhera. Tondũ ndingĩhota kũũmĩrĩria. Ndingĩhota. Anupama niĩ rĩu nĩ ndakwĩrĩte ndikaingĩrĩra maica maku. Niĩ rĩu nĩ ndakwĩrĩte ndikageria. Na niĩ nĩ ndakwĩrĩte ndigakwĩra ũndũ wothe wĩgiĩ maica maku. Gĩtũmi mau nĩ maica maku. No rĩu thaa ici ti maica maku, nĩ makira mũndũ. Na ngatho ciothe nĩ cia Vanilla Jisha. Na kuoguo we ũmenye niĩ ndigũkira rĩngĩ. Anupama ndĩrenda ũnyite ũndũ ũmwe. Na niĩ ndĩrenda we ũnyite ũndũ ũcio wega mũno. Mũnyaka waku ndũrĩ mũgarũ nawe. Ũmenye mũnyaka waku nĩ wa mwanya mũno gũkĩra wakwa. Aca. Niĩ ndĩ na JK tu. Rĩu ũbatiĩ ũririkane wĩna bamĩrĩ. Na nĩ bamĩrĩ ĩmwe nene. We rĩu wĩna baba wanyu. Ririkana wĩna mwanake mwega Samal na kairĩtu Paki. Ona kũhika Kinjal o hamwe na Nandini. Na wĩna mũrata mwega kwendete ta Devika. Korwo Paritoshi na Vanilla matirakũnyita, ũcio ti thĩna mũnene. Ũcio ndũramakania. Rĩu ririkana andũ acio angĩ thĩ nĩ makwendete gũkĩra maica mao. Nĩ makwendete.
koguo we Anu angĩkorwo ũrecira wĩna mũnyaka mũũru gũtirĩ ũndũ ta ũcio gũtirĩ. Anupama kũũmĩrĩria maũndũ na gũkira kĩũĩkaine nĩ ũndũ wa bata mũno mũno kũrĩ atumia. No rĩu Anupama tũtomĩrĩirie maũndũ na gũkira tũbatiĩ kwamba gwĩciria mũno tũtambĩte gwĩka ũguo, kana ithuĩ tũbatiĩ kwarĩrĩria ũndũ ũcio kana gũkira. Nĩ gũkorwo maũndũ marĩa ũrageria kũũmĩrĩria thaa ici kana kwaria Anupama nĩmo magũkũnina thutha-inĩ. Ĩkorwo nĩ bamĩrĩ kana arata, hakorwo nĩ mũthuri waku kana ũcio wa tene, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũthaka nawe kana gũkwagĩra gĩtĩo kana gũkwarĩrĩria ũru ũrĩa marenda. Weru kwaria Manu wĩrutĩire mũno harĩ mĩaka ĩyo 26. Korwo rĩu o matingĩhota gũkũhe gĩtĩo nĩ gũtuĩke guo. Koguo ikare ũkĩmenya thaa ici gũtirĩ mũndũ ĩna rũtha rwa gũgũthakĩra Anupama. Gũtirĩ ona ũmwe. No niĩ ndirageria gũkũrakaria, ndĩrageria gũkũruta thĩna-inĩ ũyũ. Marathaka nawe, makĩhũhania nawe, makĩkũigagĩra igenyo o mũthenya. Nĩ ũndũ wa kĩ? We rĩu ũkwamĩrĩria mau mothe nginya rĩ? Ũkwamĩrĩria nginya rĩ? Mũthenya ũmwe kana 10, mwaka ũmwe, 2 kana 20. Na mũico we nĩ ũgatigwo ũkĩũmĩra Anupama. We rĩu ũgatigwo ũkĩũmĩra. Nĩkĩ ũtaranyita? Koguo rĩu batiĩ gwĩka atĩa? Nĩ njũĩ nĩ wega kũũmĩrĩria, no we ndũbati kũũmĩra. Nĩkĩ we ũtarageria kũnyita? Wĩikaraga kũu ona thutha wa gũtigana, nao wĩikaraga nyũmba ĩyo nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩa bamĩrĩ yaku. Ĩtiguo mena gĩkeno na ũndũ wa bata mũno, we wĩna gĩkeno. Wĩna gĩkeno angĩkorwo we nĩ wĩrutĩire gĩtĩo gĩaku nĩ ũndũ wao. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa goro mũno Anupama. Ũmenye no ũmĩrĩrie korwo nĩ wendete mũndũ, no we rĩu ũmenye ndũngĩhota gũikarania hamwe na mũndũ ũmenete. Ona andũ arĩa rĩu othe makwendete o rĩu no mahote gũtũũra wega matarĩ nawe. No arĩa makũmenete watũrania hamwe nao matikareka mũndũ wothe atũũre na gĩkeno. Nĩkĩ ũtarenda kũnyita? No korwo niĩ nĩ ndĩrahĩtia nĩ magoka gũcenjia mũthenya ũmwe na nĩ makageria gũgũthikĩrĩria. No ũmenye rĩu ithuĩ tũtirĩ na ũma. We gũthũkia maũndũ maku ma thaa ici ũgeciria nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Njĩra we rĩu ũmenye ndũngĩhota kũmbũka ona hanini wĩ muohe Anupama. Na rĩu ũbatiĩ kũmenya mũndũ ũrĩa kuohete ndagakuohora mũthenya ona ũmwe. We mwene nĩwe ũbatiĩ kwĩyohora. Nĩ wega korwo we wĩ mũtukanĩre na we wĩna bamĩrĩ ũbatiĩ kũmarĩria baba, Samal, Kinjal, Paki, aria na mũndũ o wothe. Na korwo ndũrenda kũruta wĩra nani ndũkarute. No nĩ ũbatiĩ kwĩrutanĩria mũtũrĩre-inĩ waku Anupama. Niĩ rĩu ndĩrenda ũkorwo ũkĩruta wĩra ũrĩa we ũrenda, iroto ciaku cikinyanĩre. Na rĩu we ũtige gũikara maica ma kũrakara. Korwo nĩ ũrenda no we wĩikare haraihu naniĩ. No niĩ ndĩrakwĩhoya ndũkagerie gũthũkia gĩkeno gĩaku. Niĩ nĩ ndĩrathiĩ, no ndingĩgũtiga wĩ wika. Niĩ ndĩragũtiga na mwĩtĩo waku.
Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩaya gũkorwo kĩrabatara ũtabarĩre ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Wakerĩ tarĩki 27 mweri wa gatano kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Ndũkanage kũnyitanĩra na director wa Jikwa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited makĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria makĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ĩthĩ director-inĩ ya wendia wa mĩgũnda. Hũthĩra mitambo ya kĩrĩu ya nenda kana wandĩke handũ kũrora kũrĩa mbeca ciaku irathiĩ. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Fuliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Halo ndetere kawaida ai tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tikabagara tigo thoni cio hekare nikabagara ngima na samba siende kabagara aria moe ni moe ati kabagara ya ngima na shafashi ni ciehotanĩire. Ngima ya kabagara mulioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kabagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kabagara. Chiquitita, you and I know how the hardest can be cold when it's gasoline. Gũteithĩka kũrĩa ũngĩkorwo na kuwe nĩwe kũrũgama mbere yaku. JK niĩ rĩu ona ndiũĩ ngũkwĩra sorry atĩa. Ndiũĩ no nĩndakwĩhoya ũnjohere. Niĩ ndirĩ na thĩna o wothe nawe, no umenye niĩ hatirĩ mũthenya ngarekera Van Raj. Nĩnjũĩ nĩ ũmũbundithĩtie wega. Mũndũ no akorwo nĩ arahe mĩtĩ yake maĩ, no umenye nĩ kũrĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩregaga kũruta matunda biũ, o ta mũrũguo ũcio waku Van Raj. Ithuona thaa icio tire twarekera Van Raj nĩ ũrĩa wekire. No nĩtũrageria kũriganĩrwo no maũndũ marĩa eka ũmũthĩ niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngariganĩrwo na hatirĩ hĩndĩ tũkamũrekera. Baba niĩ ndinaria tu tondũ nĩndĩrakũhe gĩtĩo kĩu no kĩo gĩtũmi. No Van Raj eka ũguo rĩngĩ niĩ rĩu niĩ mũrũ wa nyina nĩndakwĩrĩra ũndũ ũmwe, niĩ kũmenya niĩ nĩ niĩ ũ. Acokie ngatho mũno gĩtũmi mami ndaima kuo. Samal kinjar thiĩ kwĩguka nĩngũrora Anupama
njũrie kaĩ Anupama ombirwo na kĩ? Nĩ hĩndĩ ndona gĩcanjamata gĩkĩ rita rĩa mbere, na nĩkĩ andakaria. No Anupama atũire, agereire maya mĩaka yake yothe. No ye, ndarĩiga gĩtĩo gĩake thĩ. Korwo nĩ gũtihio, we no ahone, no rĩu gũtihio kĩronda kĩa ngoro. Gũtirĩ hĩndĩ kĩhonaga. We no wĩke ũndũ wothe ũkĩenda na Anupama. Gũtirĩ ũndũ niĩ ũramakia. Na wĩke ona ũtarĩ thoni. Nĩ njũĩ nĩ wega kũũmĩrĩria, no we ndũbati kũũmĩra. Nĩkĩ we ũtarageria kũnyita? We rĩu ũmenye ndũngĩhota kũmbũka ona hanini wĩ muohe Anupama. Na rĩu ũbatiĩ kũmenya mũndũ ũrĩa kuohete ndagakuohora mũthenya ona ũmwe. We mwene nĩwe ũbatiĩ kwĩyohora. Baba, niĩ rĩu nĩ ndĩramenya atĩ nĩ ũndakarĩire mũno. No ũmenye Anuj Kapadia nĩwe ũthogothete nginya niĩ rĩu ngaremwo nĩ kwĩgirĩrĩria. Ecirĩtie atĩ mbeca icio ciake no agũre indo ciothe. Niĩ ngwendaga kũmuonia atĩ nĩ arahĩtia. Kwenda angĩhota kũgũra Banraj Shah na bamĩrĩ yake. O mũthenya aratũma gũkũ gũkorwo na haro na ndingĩũmĩrĩria kuona macio. Na nĩkĩo ngwendaga gũtigĩrĩra ndamuonia mĩhaka. Baba, Baba, please. Ndũgatũme nyone ta hĩtĩtie. Please. Anuj! Anuj! Nĩkĩ? Anuj! Karĩ kĩ kĩũru? Nĩkĩ? Devika! Karĩ kĩno Anupama? Nĩkĩ onaga mathĩna? Nĩkĩ nowe? Nĩkĩ hĩndĩ ciothe nowe akoragwo akĩnegenio na kũgererio ruo-inĩ? Nĩkĩ kĩngĩtũma Banraj amwĩkanie maũndũ ta mau na hĩndĩ areka ũguo mbere ya andũ? Niĩ nĩ ndĩramenya atĩ nĩ niĩ ndĩrarehe mathĩna maya mothe. Egĩũke kũrĩ niĩ tũrũe nake. Araingĩria Anupama ho nĩkĩ? Arekania Anupama ũguo nĩkĩ? Agũtũra atĩa? Nĩ ruo rũhana atĩa? Devika, niĩ nĩ ndĩraigua ũru mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona maithori make. Ta rĩu ũmũthĩ ũmenye Anupama nĩ aitĩte maithori maingĩ mũno na gũtirĩ ũndũ ingĩhotire gwĩka. No gũikara haha ndĩmwĩroreire. Anupama ũrĩa ũkoragwo na hinya niĩ ndamwĩrorera agĩcucangĩka. Nĩkĩ? Niĩ ndĩngũkwĩra atĩa Devika?
niĩ ona ndingĩhota gũgũtaarĩria kĩũndũ kĩrĩa ndĩraigua. Anu njĩke kĩũru ndagũthaitha horera. Ũmenye anu gũkorwo akĩhĩtĩrio no njuge nĩ kwĩyendera. Nĩ matiganĩte na Van Raj nĩwe ũrenda gũikara kũu. Arata ake twagĩrĩirwo nĩ kũmwĩra atĩ nĩ arahĩtia no tũtingĩmũtindĩkĩrĩria gũthondeka mahĩtia make. Anuja Anupama gũtirĩ hĩndĩ agatiga bamĩrĩ yao na bamĩrĩ yao ndĩrĩ hĩndĩ ĩgacenjia. Kana meciria ma Anupama rĩu ithuĩ no tũmũhoeire maũndũ makwao macenjie. Niĩ ona ngũmwĩrĩte ume kũu kwao. Atĩ? Thutha wa kuona akĩrĩra niĩ ndingĩhotire kwĩgirĩrĩria na mũico-inĩ ndekora nĩ ndamwĩra maũndũ mothe Devika. Njĩkĩte ũguo nĩkĩ? Nĩ ũndũ waki. Niĩ nĩ ndeĩrĩire gũtirĩ hĩndĩ ngaingĩrĩra maũndũ mothe ma Anupama. No ũmũthĩ nĩ ndekora ndĩmwĩrĩte ũhoro wa bamĩrĩ ĩyo yao. No ningĩ we rĩu wakĩmwĩra ũhoro wa ma na wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire. No ũngĩ ũngĩmwĩra ũhoro wa ma okorwo ti arata. Cha Devika, ũmenye rĩu niĩ nĩ ngĩrĩte mĩhaka ya ũrata tondũ njarĩte nginya marĩa itabatiĩ. Rĩu ũrerakarĩra nĩ ũndũ wa maũndũ macio? No ndũnamũringĩrĩria ũmwĩrire mawoni no ningĩ matua ũmenye nĩ make. Niĩ rĩu ndĩrenda o kuona Anupama e mũkenu. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrenda. Gũtirĩ. Ũmũthĩ uma mũthenya mwega mũtũrĩre-inĩ wakwa no ningĩ rĩu we ũthũkania. Niĩ rĩu ndĩ mwana mũnini he kamwana kamwe karĩ ga itũũra ritũ. Na o hĩndĩ kangĩonire ndege ĩkĩgerera igũrũ koya gakarigi na kĩgũtha gakageria kũmĩnyugutĩra. Gakauga atĩ rĩu ndege ĩyo nĩ ĩkũgwa. Ciĩko iria weka mũthenya wa ũmũthĩ ciandirikania kahĩĩ kau. Tondũ ona ũngĩetha kahiga na kĩgũtha na ũikie na njĩra ĩrĩkũ ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Ndũngĩrũgamia ikinya rĩrĩa njoete. No wĩrutanĩrie mũno na ũgerie gũthũkia gĩkeno gĩakwa. No ũmane atĩ we gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. Wĩna ma? Ĩĩ ndĩna ma. Ũgwĩcirĩtie atĩ rĩu ũkũrehe gĩcanjama mũthenya wakwa wa mbere gũkorwo wĩra-inĩ nĩgetha ũngirĩrĩrie kũmbũka. Ũmenye ona ũngĩthũkia peji ya mbere ya ibuku ndũngĩhota gũcenjia rũgano rwa ibuku rĩu. We nĩ warĩkania na ũrimũ waku kana wĩna ũndũ ũngĩ? Harĩ ũndũ wa bata ngũriganĩirwo nĩ gũkwĩra. Sorry. Ndauga sorry mũno. Nĩ wega nĩ wahoya mũhera. Rĩu wekĩnjĩre maũndũ mothe. Maũndũ mothe marĩa ũrahera nĩ ũndũ wamo.
ona ndireciirĩtie ũhoro wa kũmũnyita guoko. Muoroto wakwa nĩ kũmũteithia mũtũũrĩre-inĩ wake o ũguo. Niĩ ndiagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka ũguo. Nĩndĩrerirĩria maũndũ maingĩ GK. Anupama nĩ ekũigua wega. Niĩ ndiũĩ mũriũ, ndiramenya. Sorry. Nĩ tondũ wa gũkũmakia. We ũnegenagia na ũkangũthũkĩra. Ũkambĩrĩria icanjama itarĩ na njĩra, na mũico-inĩ ũgatigĩrĩra nĩ wanjonorithia nĩ tondũ nĩ ũnjĩtigĩrĩte. Atĩ gũgwĩtigĩra rĩu niĩ Cati niĩ no kĩrĩa ũretigĩra nĩ Rebo. Nĩ ũretigĩra Anupama mena Vaniraj matigakorwo Rebo ĩmwe. Harĩ ũndũ ũmwe waugire rita rĩa mbere hĩndĩ ĩrĩa we wokire kũnyona atĩ wanyonire ũkĩona mũtumia waku. Na rĩu nĩ ũramenya kũringana na ũndũire witũ hĩndĩ ciothe mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra maũndũ marĩa areka nĩ marĩa mũthuri arenda. Ndangĩgacĩra kũrĩ mũthuriwe. Icio rĩu no itũmi. Mũtumia arĩ na rũtha rwa gũthiĩ na mbere. Karĩ ũcio rĩu ũngĩkĩmũgiria. Ndũkariganĩrwo atĩ niĩ nawe twatũũraga nyũmba ĩmwe. No we nduoire ikinya rĩa kũgeria gũthiĩ na mbere mũtũũrĩre-inĩ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Rĩu ũmenye atĩ athuri na atumia ihenya rĩao marĩarĩ rĩambagĩrĩria handũ hamwe. Ũmenye mũthuri no akorwo enyitĩire digiri yake, no mũtumia ũkoraga anyitĩte thaburi, mũtĩ wa kũruga cabaci, kĩhato, dasta, ciero-inĩ ciake nĩ anyitĩte ciana 3, akuĩte nginya thoni yake, kũihũrĩra mũthuri wake irio, kũhũra nguo, kũrora ũhoro wa ũtheru, na no ararora njingiri ciake. Na we rĩu ũrauga atĩ mũtumia nĩ akoragwo na wĩyathi wa gũthiĩ na mbere na mũtũũrĩre. We ũmenye wega atĩ thaa ici niĩ ndirĩ mũtumia waku, na no ũraigua ruo hĩndĩ ĩrĩa ũrona ngĩtherema mũtũũrĩre-inĩ. No ningĩ ĩka wega na wambĩrĩrie kũmenyera ũguo Vanraj Shah, nĩ tondũ Anupama ũyũ watũũraga ekaga marĩa mothe ũramwĩra. Rĩu arĩkoragwo arĩ mbere yaku hĩndĩ ciothe. Mbere-inĩ ndiraragia mũno tondũ ndĩrarĩ rungu rwaku, no rĩu ũmenye thauti ĩno yakwa ndirĩ gũithagũithagia, na ningĩ ndigakuma thutha. Niĩ nĩ nyambĩtie kuga marebeta nĩma. Ũrĩa kũroneka kambuni ĩno ya Anuj nĩ ta ĩna manjĩki yayo nĩma. Niĩ rĩu ngwĩhoka wĩca wa Anupama. Korwo nĩ we ũndeithĩrĩirie nĩ njũĩ ndũngĩraigua wĩna thĩna, kuona ngĩthiĩ na mbere wega na ngĩgacĩra. We rĩu Anupama ũrageria gũthiĩ na mbere ũgĩteithĩrĩrio nĩ mũndũ ũtoĩ. Mami, no ndũkariganĩrwo atĩ niĩ rĩu ndĩraikara nyũmba ĩmwe na mũthuri ũtarĩ wakwa, na ndũrĩ wakorwo na thĩna na ũndũ ũcio. Ngũrie we rĩu ũraria ũhoro waũ? Vanraj Shah. Ndahana ũndũ harĩ we? Ndahana ũndũ atakĩrĩ mũthuri wake. Na githĩ we ndũraigua ũru tondũ maũndũ maya mothe ndĩmekĩte ũtakũndeithĩrĩria? Kwaria ma, mĩaka ĩno yothe mĩhĩtũku niĩ rĩu ndũrĩte ndũgamĩte nawe, ona thutha wa ndigano ngarũgama nawe. No rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere ndĩrakorwo ngĩĩkĩra kaũndũ gakwa, na kwoguo ndũngĩaga kũgĩa wagagu. Niĩ ngĩkorwo ngĩtigĩra kĩ? Nĩ ũramenya rĩu mũndũ ũrĩa ũkoragwo akĩhingĩra nyoni, we rĩu nĩ etigagĩra itikombũke, na onawe ũretigĩra ndikombũke Vanraj Shah, na ũretigĩra wĩika. Ndirĩ hau. Rĩu nĩ ndĩramenya korwo Anuj ndarĩ na kũrĩa rĩ,
rĩngĩ ona mũtwe gacuĩrĩ nĩ gathangari thura nĩ njũru nĩ ĩrĩa mwana aroraga akarĩra we ndũngĩraigua wĩna wagagu nĩma tondũ rĩu we no ũngĩrĩ na ũma atĩ mũndũ ũcio ũrĩ o igũrũ rĩake ũndũ ũrĩa ũrakũgia we nĩ kuona mũndũ ũyũ arĩ igũrũ rĩaku Fanraja. Anupama arĩ igũrũ rĩaku ona Anuj. Ndauga nĩ sori mũno nĩ tondũ wa gũkũmakia. Niĩ rĩu ndingĩhota gũkwehereria guoya ũcio wĩnaguo. No rĩu niĩ rĩu no ngũhoere Ngai witũ nĩgetha atigĩrĩre ngoro ĩno yaku nĩ amĩhe thayũ. Anga nĩ wacoka gwaku. Ono ũngĩgeria atĩa nĩgetha ũkinye revo yakwa. Ndĩrenda ũmenye atĩ ũgũtũũra rungu rwakwa na no nginya Ngai na mangĩkũrora. Wĩ mũraihu no ũndorire ũinamĩte na niĩ rĩu ndĩ mũkuhĩ no ngũrorire igũrũ. Anupama. Aca mami. Mami ihinda rĩa kũrũgama ngaigua kĩnegenia nĩ rĩthirĩte. Ndingĩhota rĩngĩ. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm like, telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndosho harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria cionganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta, ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*287#.
gukorwo ukimugayania ingredients itu na kindu kia ngwamba kumugayania ri ni thamaki tondu niyo the main na mutikariũra tuga ni red snapper na miruga muthemba wa pan fried thomeka atia thamaki iretwo red snapper. Riu Anupama ndahũrĩire thimũ kana agatũma message. Ngwĩhoka ndarĩ na thĩna. Geithika. Riu we wambĩrĩirie wĩra korwo nĩ hotete kũnyita rĩu nĩ ingĩambĩrĩirie no rĩu ngũgeragia kwamba kũnyita we rĩu ũgwĩciragia ndigũka nĩma nĩguo ngwĩciragia nĩ ũĩ korwo ira we ndũnahota kũnjĩkĩra hinya ũmũthĩ ndingĩhota gũka. Nandu, nĩ niĩ. Nandu karĩ kĩ? Gũtirĩ, kugaga. Nandu, kuma ira Rohani ndaroneka. Ngwĩciria nĩ acokete kwao. Rĩngĩ nĩonete, ithuĩ rĩu tũtiretigĩra ona hanini. Na akona we ndũkũmũcokerera na kuoguo nĩ akuĩte ngoro. Niĩ ngwĩhoka nĩ ũhoro wa Masamari. No kũringana na ũrĩa ndĩmũĩ. We rĩu, ti mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Tũbatiĩ twĩrore. Nĩguo, waria ma. Rĩu ngwendaga kuuga ũndũ. Rĩu ũmenye atĩ harĩ ndutura o yothe gĩtara kĩayo nĩ kĩa bata mũno o ta matu. Ndutura no yũmbũke igũrũ mũno no ningĩ gwatuka no ĩrĩbatara gĩtara kĩayo. Ndutura cionaga wĩyathi thutha wa kuma gĩtara-inĩ na mũciĩ nĩkuo gĩtara gĩakwa kĩrĩ. Nayo bamĩrĩ yakwa nĩyo hinya wakwa na thĩ yakwa. Nĩndĩrenda kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ no ingĩka ũguo itarĩ hamwe na bamĩrĩ yakwa. Hangĩkorwo harĩ haritũ mũno tondũ ingĩhana ta ndĩmatigĩte na ngoro yakwa. Niĩ rĩu nĩ ngũgacĩra no ti itarĩ na bamĩrĩ yakwa. Nĩ tondũ ndirenda kũgacĩra no ũndũ wakwa tu, nĩ ũndũ wa nginya arĩa nyendete. Anupama, niĩ rĩu nĩndauga nĩ sorry mũno nĩ tondũ ira niĩ ndĩndĩrakwĩrĩte ume kwanyu. Nĩ njũĩ ndirĩ kĩhoto gĩa kuuga ũguo. Aca, hatirĩ thĩna. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ mũndũ o wothe noguo ngĩraugĩte. No niĩ rĩu ndirĩ mũndũ o wothe. Ndiarĩtie niĩ ngwendaga kuuga marĩa mothe ndĩrakwĩrĩte. We rĩu thiganĩrwo nĩmo. Gwĩ kĩndũ ũrĩa ngoro yaku ĩrakwĩra na ũrĩa ũrakũhe gĩkeno.
Thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mũrata. Nĩ thengio. Thengio nĩ kũnjĩtĩkĩra ta mũrata. Thengio. Nĩ ũĩ we rĩu ũraragia ũhoro wa ma. Ndĩ mũndũ ũmwe wĩna mũnyaka mũno. Nĩ ũndũ wa gũkorwo na mũrata ta Ndebika o nawe. No twambie wĩra? Ĩĩ no twambie. कैसे कहूँ बिना तेरे जिंदगी ये क्या होगी, कैसे कहूँ बिना तेरे जिंदगी ये क्या होगी, जैसे कोई सजा कोई बददुआ होगी। मैंने किया है ये फैसला, जीना नहीं है तेरे बिना। Haya, niki? Wewe sawa? Akanethiũrũra ndĩ nayo. Ki? Ndaigua thiũrũra hanini. No ti mũno. Hwaĩ-inĩ ndinakoma wega. Niki ũtanakoma wega? Rĩu nĩ tondũ wa migraine na rĩmwe nĩ ngiaga. Mike, mũndũ ũyũ nĩ ũkũrĩte thikũ nyingĩ na nĩ ũnyuĩte ndawa? Aca, niĩ ndirĩte kĩndũ, ndingĩnyua ndawa. Na ũrenda kuuga kuma rũcinĩ we ndũrĩ ũrarĩ? We rĩu ũgĩtuĩkĩte mwana ũrenda mũndũ ũkĩhana gĩciko ambie gũkũhe irio? Nĩ ũramenya mũndũ arĩ mũrwaru agĩrĩire nĩ kũrĩa irio mathaa marĩa magĩrĩire na acoke anyue ndawa. Weru no nginya ũnegenie tondũ ndĩ mũhũtu. Weka maũndũ ta macio no nginya ũkagũthũkĩrwo. Weta tiga gũkĩra, ikara thĩ, ikara ũhoreire, ikara. Rĩu ũyũ athiĩ nakũ? Mũciĩ. Bagi ĩ haha. Wenyita, nĩ iria rĩaku rĩna chocolate. Rĩrĩ. Ũkorwo ũnyuĩte itanarĩkia gũtara nginya 10. 1, no. 2, niĩ rĩrĩ ndĩranyua. 4, 5, 6, 7, 8. Na nina. Rĩu ũrathekio nĩkĩ? Wĩna iria tũteru-inĩ. Thengio. Wĩ karibu. Reke ngũririkanie atĩ nĩwe mũnene, nĩwe wagĩrĩire kũgũthũkĩra andũ, no ti niĩ. Rĩu nĩndakũgũthũkĩra na nĩndauga nĩ sorry. No ũmenye weru ndũhĩtĩte ona hanini tondũ na nĩgũkena ndakena. Reke ngwĩre nĩ njiguaga wega mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩranegenia ũguo. Nĩ mũndũ no arenda ndeithĩke. Kaũndũ kau nĩ kega mũno. Kapadia wa marebeta, we rĩu no ũnjĩre maũndũ marĩa ngũhota kũnyita na njĩra hũthũ. Ũmenye niĩ nĩngũkũneanĩra irio, ũcirie ũcoke ũmerie ndawa, ihinda rĩega. Twatinde nake mũthenya mũgima. Rĩu gũthiĩ na mbere gũikarania nake. Maya nĩ maũndũ marĩkũ Anuji? Ndioka mbara, ndĩrenda twarie. Cai ũnyuagwo wĩ mũhiũ, ti wĩ mũhoro. Na kwaria mũndũ arĩ na marakara, hĩndĩ ciothe athũkagia ndũgũ. Ithuona tũtiganĩte, tũrĩ aciari a ciana citũ. Ona tũngĩkorwo tũkĩrũa na njĩra ĩhana atĩa, ũmenye rĩu mũtũrĩre-inĩ ũyũ no nginya tũgakorwo tũkĩũmanĩrĩria. Nĩtwĩkage ũguo na gĩtĩo, na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ ithuerĩ twĩna thayũ. Ira niĩ nĩndĩrakwĩrire atĩ we nĩ ũretigĩra.
Ũmũthĩ ndĩrenda gũkũria gĩtũmi gĩa gũkorwo ũgĩka ũguo. Nĩkĩ kĩratũma wĩtigĩre gũkorwo ũkĩũrwo nĩ niĩ na nĩ ũramenya ndirĩ mũtumia waku? Rĩrĩa ndarĩ mũtumia we rĩu ona ndwakoragwo na bata nani. Rĩu nĩ tũtiganĩte na ũrenda gũkorwo na kĩhoto. Nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ mwakoragwo na kabiũ na ũkĩmenyaga nĩ tũhikanĩtie nawe rĩ, niĩ rĩu twĩ na Anuj ndũngĩaga gũtuĩka arata nĩkĩ? Na hĩndĩ ĩyo ona nĩ tũtiganĩte nawe nĩkĩ? Ũrekuua na njĩra ĩrĩkũ? Ũrenda kũgĩa na kĩhoto harĩ niĩ na nĩ twatiganire? We nĩ ũhikĩtie mũndũ ũngĩ, no mwena ũyũ ũngĩ we ndũngĩenda kuona niĩ ndĩ na ndũgũ ona yorata na mũndũ. Nĩgetha tũtigĩrĩre mami na baba na andũ othe a bamĩrĩ ĩno nĩ akenu, tũtuĩte matua ma gũikara nyũmba ĩmwe, no ningĩ ũguo ti kuuga atĩ nĩ twagĩrĩire nĩ kũinganĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ. Gũkinyia rĩu ũrĩ waigua kũrĩtie kĩũria o gĩothe kĩgiĩ maũndũ marĩa waneka? Na nĩkĩ ũrakĩnjũria ciũria na wĩna kĩhoto kĩrĩkũ? Kũrĩa ndĩrathiĩ, ũrĩa ndĩracemania nake, ũrĩa ndĩraria nake, ũrĩa ndĩreka kana ũrĩa itareka, ta njĩra rĩu thĩna waku nĩ ũrĩkũ? Wĩna kĩhoto kĩrĩkũ nĩgetha ũtue matua atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩhe gĩkeno niĩ? Bamĩrĩ ĩno nĩ yaku wĩ wika, ona niĩ bamĩrĩ ĩno ndĩkoragwo ĩ yakwa. Baba, mami, nginya ciana ona niĩ ũmenye atĩ nĩ ngonainie nao. Na nĩkĩ kĩngĩtũma ũkorwo ũkĩmagiria gũkenanĩra na niĩ ngĩgacĩra? We wĩna kĩhoto, rĩu nĩwe wekire mahĩtia no ti niĩ. Na rĩu niĩ ndĩrakĩrĩhĩra nĩkĩ nĩ mahĩtia maku? Ũgũthiĩ ũnginya rĩ? Rĩu ona thutha wa ndigano no niĩ ndĩrarĩhĩra mahĩtia maku gũkorwo ũkiuma na nja. Twatigana nawe gũtirĩ kĩndũ ndagwĩtirie. Mbeca ciothe ona kana kĩndũ ndĩikaraga ngĩonaga niĩ ndiagwĩtirie. Niĩ kĩrĩa nyendaga no thayũ wa meciria. We rĩu no wĩtĩkĩre kũhe thayũ ũcio? Ũmenye haha to ũhoro witũ. Hĩndĩ ĩrĩa twagĩa na haro, ũmenye bamĩrĩ itũ yatũkaga maita merĩ, na tũtingĩgirĩrĩria ũndũ ũcio. No tũtigĩrĩre atĩ ruo rwa ndũgũ ĩno itũ rũtirakinya handũ ha kũrehera bamĩrĩ itũ ruo. Njĩra atĩ timu ya marketing njĩra tũbatiĩ gũkorwo na mũcemanio rĩ? Haya, no wega, nĩ thengiũ mũno. Wetiga kuhana tarĩ mbara. Anuj, weru nĩ ũgũtiga kũgucia rĩtwa rĩakwa? Ũguo ti wega. Rĩu karĩkĩ to nginya ũgucie maũndũ mothe nĩ nginya rĩtwa rĩgataũkĩka ũru. Karĩkĩ kĩũru? Rĩu ndĩraigua njagĩte ya Nupama, ndĩraigua kwaria nake. Ndũkĩmũhũrĩre. Wow, rĩciria rĩega atĩ mũhũrĩre. Wona ndamũhũrĩra thimũ rĩ, ngũcoka ndĩmwĩre atĩa? We no wetherere ũndũ wothe. Aca mama,
ũndũ ũcio ti mwega ona hanini na ndingĩwĩka harĩ Anupama. We ndũrĩ na mwĩhoko, ndũrenda kũmũhĩtĩria, nĩkĩ ũngĩhota marebeta? Niĩ ona ndiramenya ũndũ ũrĩa ingĩka GK, ona ũrĩa itangĩka ndiraũmenya. Ndingĩenda Anupama atige kũnjĩhoka, niĩ ndingĩenda kũmuongerera ruo, na ningĩ ndingĩhota kũmwĩra ũrĩa niĩ njiguaga. Niĩ gũtirĩ ũndũ ũrangenia GK. Nĩndĩranyita, ndũngĩhota kũũria Anupama ũndũ, no ũmenye we rĩu no ũhote kũũria Ngai, ũmwĩre atigĩrĩre atĩ nĩakũhe mũndũ ũrĩa wendete. Ngai nĩakoragwo endete ũhoro wa wendo, na kwoguo nĩekũrora mawĩgwi maku, atigĩrĩre nĩaheithia wendo ũcio gĩtĩo, ũtigĩre maũndũ mothe, na nĩũkuona nĩegũgwĩka wega. Akũhe kanya kanene ga kwaria nake, we rĩu no ũgerie kũhoera ũndũ ũcio. Niĩ rĩu ndĩrenda wandĩke list ya atumia arĩa mangĩruta wĩra nginya wa kũruga mũkawa-inĩ witũ. Ngwĩciria NGO no makorwo na namba ya atumia ta acio. Reke twandĩke list ya NGO iria tũĩ. Nĩ rĩciria rĩega. Thondeka list ĩngĩ ya atumia arĩa marugaga wega na ithuĩ nĩtũmoĩ. Angĩkorwo mami ndarĩ busy, no ũthiĩ ũmũrie woe namba cia arata ake na andũ arĩa marĩ hakuhĩ nake. We rĩu ndakwĩra ndũkagerie kwarĩria mũrata wakwa na ũmwe. Hatirĩ na thĩna no ũthũkie rĩtwa rĩaku, no rĩu ũtigĩrĩre nĩwamenyerera rĩtwa rĩakwa o hamwe na rĩa arata akwa. No cũcũ mami ndarathũkia rĩtwa. Ũmenye we rĩu ndũrĩ ũratuĩka mũirĩtu wa mũciĩ ũyũ. Ndĩrenda ũmenye ũtambĩte gũtuĩka nĩwahika na ũke gũkũ gwitũ, maũndũ ma mũciĩ ũyũ ndũkanagerie kũingĩrĩra. Mami, rĩu Miss Fimla nĩ mũrugi ũĩkaine mũno. Nĩ ũkuona ta tũngĩamba kwaria nake. Ũcio mũriũ wake akoragwo na mbeca mũno. We mbeca ahũthagĩra atekũmakona hanini nĩ ũrĩa ciĩ nyingĩ. Ũmenye ona gĩbeti gĩake hĩndĩ ciothe gĩkoragwo kĩna mbia. Angĩkĩruta wĩra nĩkĩ? Ũmenye maũndũ ma gũkũ gwitũ nĩ ũrĩkĩtie gũthũkia. Kwoguo mĩciĩ ya arata akwa ndagũthaitha tigana nayo. Niĩ ndũraga njugaga atumia arĩa mekĩraga nguo iria irona nĩ maconokaga, no we wĩ mũũru kũmakĩra. Ndĩrenda ũmenye ti andũ othe makoragwo matarĩ thoni tawe, na ningĩ ti andũ othe makoragwo mena arata a mwanya ta Anuji ũcio waku. Irio iria cikoragwo ciĩ cia bata menu-inĩ we nĩcio ũreheria. Ningĩ ũmenye twambĩrĩria kwaga kũneana oda. Customer arĩa bata mokaga mũkawa-inĩ no kũra mekũra. Kavia ndakwĩra ũkire. Ire nĩkĩ? Onao nĩ magĩrĩirwo kũmenya atĩ maũndũ marĩa marakũmakia thikũ ici nĩ ma Anuji na Anupama. Rĩu we handũ ha kũndora ũũ, korwo nĩ ũneanĩte oda icio maya matingĩrahanĩka. Niĩ rĩu nĩ ndakorwo na bata na mũkawa, no ndĩrateangaga mahinda makwa tondũ ũrarĩ na bata naguo, nĩkĩo ndĩrarũgamaga naguo. No thikũ ici maũndũ marĩa wĩna bata namo na marĩa marakũgia nĩ ma Anuji na Anupama. Onawe nĩ woka mũno. We nĩ wambĩrĩirie gũkorwo na wiruvi. Angĩkorwo hĩndĩ ciothe ũretindaga ũkĩmakio nĩ maũndũ ma Anuji mena Anupama, we no ũgĩthiĩ na mbere. Ona irio imwe menu-inĩ wagĩrĩire gũciĩta marĩtwa mao. Kahũa kena iria rĩingĩ Anuji, mũkimo wa Anupama na cai wa turungi Vanraj Shah. Kavia wekira. Nĩuga ndigũkira. Ndĩrenda gwetha wĩra. Angĩkorwo ndũrenda kũrutithania wĩra na Anuji Kapadia, ithĩria wa mũkawa. Noca, ona wa mũkawa ndũngĩhota. We wathũkanirie nginya wĩra wakwa. Rĩu nĩ ingĩhotete kũingĩra kambuni-inĩ ya Anuji. No nĩ thengio mũno, tondũ rĩu ndĩraruta wĩra mũkawa-inĩ waku wa kwendia kahũa. Kũngĩtuĩka kwĩna ũrata ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthũkia ũrata wa bamĩrĩ yothe, nguona wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩninwo. Ona angĩkorwo nĩ ũrata harĩ ũndũ njũĩ atĩ mũthuri na mũtumia matingĩkorwo na ũrata ũtarĩ na ũndũ.
Shosho, endete icanjama muno. Riu muthuri na mutumia gutire hindi mangikorwo mari arata. Mami, ndaguthaitha wetigana nake. Mami, no ningĩ nĩ ũndũ wĩruo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa bamĩrĩ arari ũguo no ndirĩ na wĩgi tondũ ndingĩhota gũcenjia mwĩcirĩrie wao na ningĩ ndingĩcenjia matua makwa. Andĩka list twĩcirie wa wĩra. Ĩndi gũkwĩrĩte nĩ ngũruta wĩra wa mũkawa. Nĩkĩ wĩke ũguo nĩkĩ? Tondũ we ndũrahotana na mũkawa vi. Nĩ niĩ ndĩraremwo kana nĩ ũtangĩũmĩrĩria. Kuona Anupama akĩrutithania biacara hamwe na Anuj. Rĩu we ũrenda gũtuĩka mũbiacara? Tũtarĩ nawe ndwahotaga kũruta wĩra waku. Ndũngĩhotana na biacara. Vi nĩ ũramenya rĩu nĩ kũnuma ũranuma. Ndagĩka cigana ũna hĩtũku we nĩ kũng'ana ũkũng'anaga. Twĩ harĩa njarĩ we wanjĩra atĩ rĩu cai-inĩ. No nginya ngwĩre ũguo tondũ ũrekua na njĩra ta ĩyo. Gũtinda ũkĩrũa na AK. Ndakwĩra ndũkagerie kũnjĩra ũhoro wa Anuj haha. Tigana na mũkawa tondũ nĩ njũĩ ũrĩa niĩ batiĩ kũũtwarithia na mbere. Vi ũmenye thikũ ici kũhiũkĩrwo gwaku we nĩ ũrakinya handũ ũgakĩra mĩhaka ndũgũthũkia mũkawa ũyũ. We nĩwaririkana nĩ wendire Anupama anungaga ma spices. No thaa ici ũrenda kũrehe hakuhĩ mũno nawe. No ũmenye thaa ici nĩahotete gũthiĩ na mbere. Nawe ũrĩ haha mũkawa-inĩ waku ũkĩendia kahũa. Tumia ũndũ ũrĩa kwĩrĩte nĩ ũndeithĩrĩrie mũkawa-inĩ wakwa ti gũtinda ũkĩnjĩtĩĩra. Akorwo ũndũ ũrĩa ũrenda nĩ tũtinde tũkĩrũĩra mũkawa-inĩ rũciũ ndikanone ũrangithĩtie magũrũ maku kuo. Na gũkũ mũciĩ wona wageria kũndeheria kanua kau gaku kambia mbere ya andũ ũririkane ndĩ ũrĩa wa kũhiũkĩrwo. Niĩ rĩu ndicenjetio na hanini. Rĩu niĩ thikũ ici nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma Anuj na Anupama gũkũ mũciĩ ũyũ ndĩrona ũharo. Mwathani, ndagũthaitha tũteithie nĩgetha maũndũ maya ma Anuj na Anupama mahote gũkinya mũico. Email? Ĩni, mami ũmenye rĩu biacara nyingĩ irutagwo na njĩra ya email. Na koguo we ũbatiĩ gũkorwo na email yaku. Hatirĩ na thĩna, no mũthondekere. Rĩu nĩ ũramenya hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga wĩra cukuru, Samar nĩ anjĩrĩte thondeke email. Ingĩathondekire rĩu nĩ ingĩũĩ kũhũthĩra. Ndũkamake nĩ kaũndũ kahũthũ. Niĩ nĩ ngũgũbundithia. Twagĩrĩirwo nĩ kũhingũra email yaku tũkĩhũthĩra maũndũ ma kambuni ya AK. Haya. AK.com. Haya, ĩka ũguo. Nĩ ũguo. Uisha. Yuse arĩtwo Anupama ndĩronekana. Haya. No korwo nĩ ĩronekana hangiuma hega mũno. Nĩma? Rĩu ithuĩ no tũthondeke ĩngĩ. Ona no tuongerere 1 2 3 rĩtwa-inĩ rĩaku. Rĩu nĩ harĩ ndĩna rĩciria. Rĩu thutha wa rĩtwa rĩakwa Anupama hau mũico geria kuongerera ĩ. Anupama, geria ĩyo. Ĩni, rĩu ĩho. Ĩni, nĩ hega. Nĩ hega. Anupama. Na nĩ kuonania ndĩ mũciari. Email yakwa. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skooma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ eheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndosho harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank, Kiambu Branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na
ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Muthenya wa kiume tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ, nyitanĩra na gavana Irũngũ Kang'ata ceceni-inĩ ya Inoro FM na Inoro TV thaa 2 nginya thaa 3 agithathaũra na njĩra ndikĩru ciĩgiĩ kĩgomano kĩa ũigithia na mĩeke ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. Ndũkanahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ĩgĩtereboni wa Werũ wa Nyambura. Anupama rĩu nĩagĩte na email. Eni nĩ hega. Halo? Atĩ? Rũciũ? Rĩu no nginya hũrĩre Anupama. Rĩu ũmenye atĩ Ngai nĩ akũhete kanya. Thimũ ya Anuj ithaa rĩrĩ no nginya ĩkorwo nĩ ya bata. Hena project tũrambia. Halo? Anuj, njĩra? Atĩ? Rũciũ? Kathia ndehera cai. Rĩu karĩ kũ ũrathiĩ tene ũguo? Kijal? Miss Anupama? Rĩu hihi wombũka gũthiĩ Mumbai kana rita rĩrĩ ũrathiĩ London? Ũkorwo gũkũ. Samar ũrathiĩ Delhi wĩra. Wĩra ũrĩkũ? Rĩu. Samar, nĩkĩ? Samar, wĩna kũ? Kuma hwaĩ akoretwo agĩka rehearsal na grupu yake. Na rĩu nginya ambe oke gũkũ mũciĩ nĩgetha oe mĩrigo yake. Ndagũka gũkũ. Baruni nĩwe ũroka kuoya mĩrigo yake tondũ Samar arĩ busy. Wow. Nyina nĩ VIP, mũriũ nĩ VVP. Mageganie. Ũguo noguo ũngĩhota kwaria, we negera cũcũ thimũ. Ona kaba inegene rĩake nĩ rĩngenagia. Niĩ rĩgũkorwo nĩ ndĩrathiĩ thabarĩ ũrathumbũka nĩkĩ Mr. Sha? Niĩ ndĩ baba wanyu. No menye ndĩna kĩhoto gĩa kũmenya kũrĩa ũrathiĩ na kĩrĩa ũrathiĩ gwĩka kũu. Ndĩrathiĩ Delhi gũthũngũtha kũu. Ũndũ ũcio rĩu nĩ wa hinahi. No ningĩ ũyũ nĩ ũndũ ũrabangĩtwo. Event ĩyo ĩrarĩ hanĩke thutha wa thikũ igĩrĩ. No hwaĩ arahũrĩrwo thimũ arerwo marathiĩ ũmũthĩ na ona angĩkorwo nĩ hinahi-rĩ kana nĩ ũndũ mũbange, we ta njĩra thĩna waku nĩ ũrĩkũ Mr. Sha? Gũkũ nĩ kwanyu, no ti mũkawa. No menye nĩ tũkoragwo na mĩtaratara ya gũkũ. Ũreciria no ũkĩre mũthenya ũmwe no wambĩrĩrie gũtwĩra nĩ wathiĩ show kũndũ na twage gũkũũria ũndũ. Ũkaũmenyithio ũcoke umagare. Niĩ ndingĩona ihinda rĩa gũka kũgĩra indo ciakwa. Baruni nĩ aroka kuoya bagi yakwa. Gũkũ ti kwa Baruni Samar. Nĩ kwanyu nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũka. Wegeria kũhorera. Ũmenye event ĩrĩa arathiĩ nĩ ya kambuni nene mũno. We mwarĩrie wega. Ningĩ nĩ aracoka thutha wa thikũ nini. No wega. Kuguo gũkũ andũ matingĩmenyithia magĩka ũndũ. Rĩu no mekage ũrĩa marenda. Wĩrore wega. Thengiũ. We ndũkamake. Mũriũ waku arĩ na ũgitĩri.
tondu na kuu arathie aratumwo ni Anuji Kapadia. Sama, we ndukanjire ndigathie tondu ndingĩaga gũthiĩ. Mr. Shaw menye gaka nĩ kanya ka mwanya. Ona weka atĩa niĩ no ngũthiĩ. No ningĩ maũndũ macio mũreka mũmenye nĩ niĩ ndĩrarĩha thogora. Ciana ciakwa irathiĩ na mbere kũndaihĩrĩria na ndingĩũmĩrĩria ũguo. No ndũkariganĩrwo hĩndĩ ciothe ithuĩ tũgianaga nĩ ũndũ wa kaũndũ kamwe. Mami, ĩkĩra meciria wĩra-inĩ waku no aigua. Rĩu harĩ indo ndĩrabatara gũbanga gũkũ. Hambe ndege twĩ hamwe. Bye. Ũrathiĩ na business class. Wĩre mũrata ũcio waku atĩ rĩu harĩ niĩ gũtiramakania njĩra ĩrĩa mũngĩkorwo mũhutanĩtie nayo, no ningĩ rĩu ageria gũtũma niĩ ngorwo ngĩraihanĩrĩria na ciana ciakwo na hanini harĩa tũgũcemania hatikũmera nyeki. Taigua Kijai, Baruni nĩ aroka ũmũnengere bagi ĩno. Na rĩu we hihi no ũmũrugĩre cai? Atanyuĩte gĩkombe gĩa cai ndangĩhota kũhorera. Niĩ rĩu ndĩna wĩra nĩndathiĩ. Mwathani, maũndũ maya ti mega. Mũriũ wakwa aratigwo mũciĩ na watumia ake erĩ magathiĩ na kũu gũkenerera. Wow, Anu, nĩ mũbango mwega. Thengio, gũthiĩte ũguo nĩ ũndũ waku na Anuji kũnjĩhoka. Ĩno andũ arĩa matakwĩhokete atĩa. Thutha wa maũndũ ma hĩndĩ ya igongona, mũciĩ kũhana atĩa? Nĩ kwega. Thĩno maũndũ mothe no mahotekeke o tiga ta maica kwaga gũthiĩ igũrũ na gũcenjia kwa Mr. Shah. No niĩ rĩu ndirenda kũmenya kana arĩ sawa kana ca. Nĩtuonete ũrĩa hana, no nĩ anegene na niĩ thiĩ na mbere. Ũcio nĩwe mũrata wakwa. Baba witũ hĩndĩ ciothe augaga atĩ rĩu Kite no yũmbũke na ĩthiĩ kũndũ kũraihu mũno igũrũ, na rĩrĩa rũhuho rwongerereka ĩthiaga igũrũ makĩria. We nĩ ũramenya atĩ nĩ ngoretwo ngĩrutanĩria, no kuma rĩrĩa ndacemanirie na Anuji ndĩrona maũndũ makwa mothe magĩthiĩ wega. Niĩ ndĩraririkana baba agĩtwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe Ngai arabanga gũkũrathima ti kwĩreherehaga, no nĩ mũndũ agũtũmagĩra. Na rĩu niĩ ndĩreciria Anuji nĩ Ngai ũmũtũmĩte nĩ tondũ wakwa. नजर के सामने जिगर के पास कोई रहता है, वो हो तुम नजर के सामने जिगर के पास. Horo wanyu iretu. Ate iretu. Rathi atia. Ũhoro waku? Niĩ ndirĩ na ũru, ikarai thĩ. Njĩrai, mwĩna mũbango ũrĩkũ wa mũkawa? Gwakinya nĩ arugi, tũkũmaruta kũ na tũkũmenya atĩa gatagatĩ kao nĩ ũrugaga wega? Rĩu tondũ twĩna mahinda manini mũno, ngwĩciragia tũgĩe na macindano ma kũruga. Na tuge atĩ ũrĩa ũgũcinda nĩ tũkũhota kũmũhe kĩmanjĩka kĩega kĩa mbeca. Ũndũ ũcio ũgũtũma atumia arĩa othe me bamĩrĩ-inĩ ngũrani matigĩrĩre nĩ mekinyia macindano-inĩ. No nginya tũhũthĩre mbeca, no nĩ igũtũhonokeria ihinda. Koguo mũico-inĩ nĩ tũkũhota kũgĩa na arugi ega arĩa marĩtũrugagĩra mũkawa-inĩ witũ. Ũrona atĩa? Nĩ hega. No niĩ ndĩ na ũndũ. Ũndũ ũrĩkũ? Rĩu macinda-inĩ maya nĩwe ũgũkorwo wĩ jaji. Ndetĩkĩra. No niĩ atĩa? Gwakinya nĩ ũhoro wa ũrugi, we wĩ njorua. No wega. No rĩu akorwo nĩ ũguo, o nawe ũgakorwo na niĩ. Niĩ nĩki? Nĩkĩ? Ndirikana
niĩ nĩ ndokire gwaku na ngĩrĩa irio iria ũrugĩte, na kwoguo we ndũngĩhota gũkana atĩ wĩ mũrugi njorua. haya pati nene uga nĩguo gũgũikara high five nĩ ũndũ wa ũguo. no nginya Oi, Rwage. nĩwe nandu niĩ ndakinya Delhi ndorete mũkawa-inĩ. Andũ acio angĩ ndareherwo mĩrigo yakwa thutha-inĩ mathiagire na ngari ĩngĩ. we wĩrore na njĩra njega Samal. Onawe niĩ nĩ ngwarĩtie na mami ngamwĩra atigĩrĩre atĩ ũmũthĩ waikara mũciĩ, kwoguo wĩikare kuo nĩguo. Kijari anjĩrire no njikare rumu yake. Samal, ndĩraigua kĩũndũ gĩtarĩ kĩega. Kana nĩ tondũ ũtarĩ gũkũ? Ũrenda niĩ njoke? Aca, niĩ rĩu ti ũguo ndĩrauga. Anuji nĩ akũhete wĩra mwega mũno. Wegeria kũruta na njĩra njega. Nĩguo nĩ ũndũ witũ. Rĩu Rohani no anjĩke ũndũ mũũru. Angĩka ũndũ mũũru no kũndiri nake tũtigũtũra na guoya. Niĩ nĩ ngũkũhũrĩra wona ndakinya mũkawa-inĩ. Wĩrore nĩ ngwendete. Ona niĩ nĩ ngwendete. Bye. Rĩu Samal nĩ athiĩte Delhi. Nĩ hega. Event ya corporate thĩna. Anuj Kapadi ekĩte ũguo nĩgetha mũriũ wakwa ndaihĩrĩrie. Nakĩo kĩrimũ gĩgetĩkĩra. Kĩrimũ kĩa mũciarĩre. No kĩrimũ kĩrĩa kĩnene nĩ mũtumia wakwa. Ĩka ikadi yakwa ĩ. Ucio nake hĩndĩ ciothe no kwĩhũra tũ selfie. No rĩu ona mũndũ angĩhũra thimũ cia bata we ndangĩamũkĩra. Ndanamenyithie kũrĩa arathiĩ. Na thimũ ndaroya. Hihi no akorwo nĩ andakarĩire. Neciria gũthiĩ kwa Anuj kũũria wĩra. nĩ ũndũ mwega reke twarĩrĩrie rĩciria rĩrĩ na timu yothe nĩgetha tũigue meciria mao. Kwaria marĩu. Hora Mr. Kapadi. Anupama. Nisisha. Nĩndauga nĩ sodi nĩ gũka itarĩ appointment. No rĩu mũndũ wa naihenya. No wĩtĩkĩre kũhe ndagĩka 5. Angĩkorwo rĩu inyuĩ nĩ mũkwaragia ũndũ wa bata. Niĩ rĩu no ngwarĩrie mbere ya Anupama. Ndĩrenda ndagĩka 5. Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũrenda gũtwĩra? Ũhoro ũrĩa twarĩtie wa wĩra nĩguo ndĩrakwĩra. Ithuĩ twĩ gatagatĩ kondu, koguo reke nyambe ndĩkanie naguo. Niĩ ngĩthiĩ na mbere no ũnjeterere wabici. Nĩ ndĩroka. Nĩguo. Thengio. We ingĩra. Thengio. Ĩno ndĩramĩharĩirie hwaĩ na njĩkĩte research ya kũigana. Misisha, weru no wambe wĩikare thĩ ũcoke ũtwĩre maũndũ macio mothe. Ũyũ karĩ mwaki wa gũtũnina. Ũrĩa kũroneka rĩu bamĩrĩ yakwa nĩ thũkanĩte biũ. Na rĩu maũndũ marĩa mothe areka no magũtũharagania. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩrĩa ndokĩte gũkũ na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ niĩ ndacemania na AK maũndũ matiathire wega. No ũmũthĩ ngũtigĩrĩra gũtigũkorwo na thĩna. Aca. Torĩa ndĩraugĩte, irio iria ciĩ menu-inĩ itũ cia Anupama tũtirĩendagia. We no wĩtie kĩndũ kĩngĩ. No njũkaga gũkũ nĩ ũndũ wa irio icio. O mũthenya no nginya njũke. Nĩ ndugĩrwo tondũ ndĩ customer wa mũkawa ũyũ. Onakorwo ũkaga hĩndĩ ciothe no ndauga irio icio tũtikwendia. Aya, we rĩu ta mũrore nĩwe mwene mũkawa na arahiũkĩrwo. Ũkĩra. Atĩ? Ko taiguaga Gĩkũyũ. Ũkĩra. Na nageria kũhorera. Atĩ horere. Ũrimũ. Aciari aku matigũbundithĩtie mĩtugo. No rĩu mũnene we. Ũkĩra. Ndũkĩre.
Vanraj. Muturire-inĩ wakwa ndirĩ ndaruta wĩra tondũ ndĩ wa kũriganĩrwo. Niĩ ndirĩ wĩra no nĩ ngoragwo njũĩ bata wa wĩra. Ndirĩ mũbiacara no nĩ ngoragwo ndĩ mũũgĩ mũno kũmenya atĩ customer cia mũndũ cingĩthiĩ wĩra ũcio ũkinyaga handũ ũkahingwo. Niĩ no ndiganĩrwo nĩ maya no ningĩ ndĩrenda ũririkane atĩ angĩkorwo ndũgũcenjia mĩtugo yaku. Anupama nĩ ateithĩtie mũkawa ũyũ kũrũgama agatigĩrĩra atĩ ũrĩ na wĩra. No kũngĩkinya handũ mũkawa ũyũ ũhingwo ũmenye atĩ mahĩtia magũkorwo marĩ maku. Rĩu kũruta irio ciake menu-inĩ nĩ ũndũ mũũru mũno. Na niĩ ndĩrenda wĩikare ũkĩririkanaga ciugo icio ciakwa. Maũndũ maragĩraga nĩ tondũ wa Anupama. Reke thiĩ ngagĩre indo. Munene, ithuĩ rĩu nĩ tũrate customer nĩ kwaga kwendia irio cia Anupama. Ũrĩa ndĩreciria ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũcicokia menu-inĩ. We nĩ wĩ gũciruga? Kwaria mani mũnene, nĩngeretie mũno kũruga no ningĩ citirauma ta ciake. Nguona twagĩrĩire kwĩra Anupama tũteithie. Anupama, niĩ rĩu ndiramenya ũndũ ũrĩa bamĩrĩ yaku yugĩte. Niĩ nĩ ndĩronire icanjama ciao na kwoguo itanamba kwaranĩria na Kavia. Ngwendaga twambe twaranĩrie. Kwaria marĩu niĩ na GK o hamwe na timu yakwa nĩ tuonete atĩ Kavia no atũteithie. Kwaria marĩu ona Mr. Shah nĩ tũronaga we no atũteithie nĩ tondũ mena gĩthomo kĩingĩ na mena experience nene, na koguo ndĩronaga project-inĩ ĩno Evika, Kavia nawe nĩ inyuĩ njeci yakwa. No rĩu ingĩandĩka Kavia na nĩ tuonete Vanraj ũrĩa arekua no kũhiũhe, na ningĩ ũmenye wona ndaga kũmwandĩka nĩ ũndũ wa mĩtugo ya Vanraj, Kavia kuona tũtirĩ na kĩhoto. Na koguo matua ta maya niĩ ndingĩmatua. Project ĩno nĩ yaku ona gwathiĩ atĩa. Niĩ ndigwĩtĩkĩra wĩingĩre kĩũndũ-inĩ kĩratũma ngoro yaku yage kũiganĩra Anupama. Ũhoro wa kuga tũtigithũkanie maũndũ ma mũciĩ na ma wĩra nĩ ũndũ mũhũthũ mũno kũgweta, no ũmenye kũhingia ũndũ ũcio nĩ haritũ. Kaũndũ kahũthũ ti kuga atĩ rũcinĩ tũkĩraga tũhana ta andũ no twakinya wabici tũkahana ta macini. Ona wĩra-inĩ tũrĩ andũ, na nĩkĩo rĩu meciria maitũ nĩ mathumbũkaga nĩ tondũ wa marĩa tũragerera ona rĩrĩa tũrĩ wĩra-inĩ. Anupama niĩ ndirĩ ndatua matuo mothe megiĩ wĩra wakwa kũringana na maũndũ marĩa ndĩragerera. Ndiendaga kũnyitithania maũndũ mau. Koguo kũngĩtuĩka project-inĩ ĩno Anupama nĩ niĩ ngũtua matua mothe, ũcio ti ũndũ mwega. Gũtithiaga ũguo. Project ĩno nĩ ya bata harĩ niĩ na wewe wa bata harĩ project, na kwoguo matua maya nĩ maku. Rĩu no ngwĩra ũtanamba gũtua matuo mothe wambe wĩcirie ũmenye rĩu wona twaingĩria Kavia thĩinĩ wa project ĩno hĩndĩ ciothe we mũrĩkoragwo hamwe nake, we wĩra-inĩ mũrĩkoragwo nake na nginya mũciĩ. We rĩu wĩcirie ũndũ ũyũ wega. We rĩu nĩ ũrĩiguaga wĩiganĩire hĩndĩ ĩrĩa mũrarutithania wĩra nake ningĩ wainũke mũciĩ. Wĩcirie. Ũmenye rĩu haha ti ũhoro wakwa kana Kavia, no nĩ Mr. Shah. We kũrutithania wĩra na Kavia ndangĩũmĩrĩria ũndũ ũcio na kũhiũkĩrwo gwake. We rĩu ona no eke ũndũ mũũru. Citizen Duke of the whole
Kazi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Oya muthithu ta marihi. Tigirira ni werekerie gicunje kia mushara waku ikombe-ini ria muthithu na wigithia. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial star 234 hash. M-Pesa. Hingo ciothe ethaga mathaa ma gwĩka ũndũ ũrĩa wendete mahinda kwa mahinda, ta kũruga irio, kwaria na arata ona kana kwĩrorera TV. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services, nĩ tũkũrũmbũyagia. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Tego tukania nyimbo iliko. Gospel. Gospel. Kwa drum mix mapanga leo. Ndio kilione kile. Kama kuna jambo hivi leo ambalo liko na hali ya sintofahamu ni hili jambo la defilement. Shesheni ya Inoro TV. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima na mamlaka
za sifa kwako Yesu, zipokee wewe mtakatifu. Sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, na kuita mtakatifu. Oh, Yesu, wewe mtakatifu.
amukira ngeithi ciakwa haria hothe urerorera mitambo mihurani muno ya Inoro TV na ni muthenya mwega na wa kirathimo mwathani atuhe nigetha tuthie na mbere na kumwambararia. Ino ni tafarira iria wendete muno etagwo tumwambararie. Ungikorwo tari wanyitanira na ithuĩ ringi ni uriirwo ni maundu ma kugegania. Nie na nie njitagwo Shiro na ni ndakunyita ogeni muno muno makiria. Ithaa riri Ngai atuhe tumwambararie na njira ciothe, tumutungatire na nyimbo na kwaria na maundu maingi muno matiganite. Koguo withagathage uigirire tumai twaku hau ukundage okahora o ukiinaga. Waigua rwimbo ni rwagera muno ri ukarathima ugokira ukainaina hanini ukaina ugakunda tumai ringi. Na ni tukiri na ageni aria matucereire muthenya wa umuthi twina kwaya thaka muno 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 makiria na ngicokereria nguka nigetha tumenyane nao tondu ngari itari namba ni yake ni ya muici.
extraordinary escape, View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel, dream, explore, discover. Kama kuna jambo hivi leo ambalo liko na hali ya sintofahamu, ni hili jambo la defilement. Watu wamejaa hapa, especially vijana. Around more than 80% ya watu wako jela saizi ni watu wa hayo mambo ya defilement. Makayone ngai noti mondo wade mondo akoma kaja nekoraga mwere take makione ngai. Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hinya *811*339# na ũririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Romanda gumaku gwegitia degite harewe Jesu harewe harena uruko ikeno na yondo shiagokode dwetitwa otigana nasio degite harewe Jesu harewe harena uruko nigekiuma wakungerure nako nyatengeka itare nawe Jesu wenewe mwehoko teithio wakwa woko waku niko kunyitagirira kwehitha ide harewe Jesu Harewe
ota uria ngukwiriire ati ndigũikara muno nĩngũcokereria no na rĩu ũguo ndacokereria ndikwenda kũhũthĩra ndagĩka nyingĩ orona hanini ngwenda ndĩcinyihie biũ nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩiganu rĩa kũinĩra mwathani na rĩu nĩ ihinda rĩega na rĩagĩrĩru mũno tũmenyane na kwaya itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na nĩtũkĩrĩ na ũrĩa ũkũmarũgamĩrĩra ngwenda tũmenyane nake atũmenyithanie na kwaya tũcoke tũthiĩ na mbere na kuina ũhoro waku kwega muno mwathani agocwo coro kumio ũgũtwĩra marĩtwa maku ũcoke ũtũmenyithanie na kwaya ĩno thaka mũno asanti ha marĩtwa makwa nĩ David Mũrage na nyumĩte kanitha-inĩ wa Deliverance Church Baraka kuma kuya Thika mwena wa Wĩteithie na ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani amen nĩ ngendete tondũ wa kũhonoka na gũikario nĩ Jesu njĩra-inĩ ciake nĩtũkenete tondũ wa kũnyitwo ũgeni gũkũ mũciĩ wa Inoro na rĩu ithuĩ tũkoragwo twĩ kwaya ya kanitha the main kwaya ya kanitha wa Deliverance Church Baraka kuma mwena wa Wĩteithie koguo nĩ kwaya ya kanitha nĩ kwaya ya kanitha na kwaya ĩno rĩ mũrabanga atĩ ũhoro wa andũ ethĩ andũ ethĩ nĩ tũrabanga ũndũ wa ũhoro wa kũmarera ona nyĩmbo-inĩ citũ tũkĩina nĩ tũmabundithagia makaina tũkamabundithia kuina tondũ ona ciana imwe citũ nĩ cinaga nyĩmbo iria tũinaga tũkamabundithia tũkamarera ũndũ atĩ ona tũngĩkorwo tũikarĩte thĩ nĩ mahotaga kuina nyĩmbo iria tũraina kuma kanitha-inĩ nyĩmbo icio mwatũinĩra na iria mũgũthiĩ na mbere na gũtũinĩra rĩ nĩ cianyu mwandĩkĩte kana no nyĩmbo cia mabuku-inĩ nyĩmbo iria tũgũthiĩ kũmũinĩra igĩrĩ nĩ cia mabuku cia Gĩkũyũ no twaina rũmwe rwa Gĩkũyũ tũkũbangĩte igĩrĩ rũmwe nĩ rwa mabuku no icio ingĩ nĩ citũ cia gũtunga thengio mũno rĩrĩa mũtaraina kanitha-inĩ nĩ mũinaga kũndũ kũngĩ rĩrĩa tũtaraina kanitha-inĩ nĩ tũinaga kũndũ kũngĩ nĩ tondũ nĩ tũrĩ arata matwarikaga tũgathiĩ kwĩna function na tũgathiĩ na tũkanyitanĩra nao na tũkaina thengio mũno geithia andũ erĩ nĩ ngwenda kũgeithia first mũtungatĩri witũ ũrĩa ũkoragwo atũrũgamĩrĩire na ũrĩa ũtũmaga tũkorwo twĩna ũrugarĩ tũkĩina our senior pastor Mr. Morris Pastor Morris Mishugo na ningĩra kũgeithia kinya family yake na njoke ngeithie fraternity ya kanitha wa Deliverance na ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia mũtumia wakwa Margaret Wanjikũ na ciana ciakwa nĩcio Mercy Peter Paul na Grace na wajukuu wow thengio mũno Ngai akũrathime na Ngai amũrathime mũgĩthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai na kũina na nĩtũkenete mũno nĩ inyuĩ we nawe mwĩroreri wa tũmwambararie ndũgetĩkĩre kũnyegenyũra mũtambo ũcio orona hanini tondũ tũtirĩkĩtie no ngũcokereria rĩngĩ ikereka-inĩ rĩa gatatũ Uliojaa
This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Gukogi mugania ingredients ito na kitu kia ngwamba kumugania ri ni thamaki tondu niyo the main na mutikari ura tuga ni red snapper na meruga muthemba wa pan fried Athomeka atia thamaki ile tu red snapper. Ubataraga murimi maita matatu o muthenya. Thoko ikaragwo iri tofauti. Ni hari dawa ciumaga thiini wa muguĩ wa njuki. Nĩ metungumania marĩkũ arĩmi mageragira nĩguo ũhote kũigĩrĩra irio menda-inĩ yaku. Ithuĩ tũralega kũheo massive fund nĩkĩ? Tũralega kũheo guaranteed minimum return nĩkĩ? Spacing nĩyo determine kĩrĩa kuona. Ngũkũ ũtarĩ na hygiene ndũrĩ na ngũkũ. Arĩmi nĩ mahotete gũkinyũkia makinya ma kũhĩmbĩria njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi harĩa tũkũmenyithagia maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu tondũ ũmũthĩ ũrĩmi nĩ biacara na tũkĩrĩmaga tũririkane atĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũigĩrĩrĩki witũ nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Nĩ o mwambĩrĩrio thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ.
bara nĩ ngwenda gũkwĩra that we have good news. Tondũ rĩu tabarĩra-inĩ ya tũmwambararie nĩ tũkũreheire gĩcunjĩ tũrĩtaga tũmwambararie matũũra-inĩ. Tũmwambararie matũũra-inĩ ndĩrĩũkaga ngacemania nawe harĩa ũrĩ ngona kana nĩ ũrambararia mwathani wĩ hau, ũkanjĩra wambararagia mwathani na njĩra ĩrĩkũ, ũkanjĩra wĩkaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kwambararia mwathani, ũkanjĩra kana we mwathani anakwambararia. Na nĩ ndĩrĩkoragwo ngĩkũrehera o mũndũ ũmwe every Sunday agatwĩra ũrĩa mwathani anamwambararia nake ũrĩa anambararia mwathani. No na mũthenya wa ũmũthĩ reke tuone nũ ngũreheire. Hello. Hi. Niĩ njĩtagwo Shiro Ann, we wĩtagwo atĩa? Na niĩ njĩtagwo Francis Grace. Francis Grace. Ĩni. Ndĩ gũkũ matũũra-inĩ ngĩũrũra rĩ, nĩ njĩkaga kĩndũ twĩtaga tũmwambararie matũũra-inĩ. Nĩ ũmĩiguĩte? Nĩ ndĩmĩiguĩte. Ya tabarĩra ĩtagwo tũmwambararie nĩ ũmĩũĩ? Nĩ ndĩmĩũĩ mũno tondũ nĩ ndĩmĩonaga o mũthenya wa kiumia kuma thaa 10 nginya thaa 11 na ingĩikara ũguo ngĩrora television-inĩ rĩ, nĩ ndĩmĩonaga ĩgĩcokerwo sometimes mũthenya wa Juma. We wĩ very correct. Ndĩrenda gũkũria kĩũria kĩmwe. Njũria. Kwĩ hĩndĩ we ũrĩ wekora wĩ thĩ mwathani agĩkwambararia? Kĩndũ kĩa mbere ũndũ ũcio ndwarĩ mũhũthũ. Kĩndũ kĩa mbere kĩarĩ gũkwĩrwo nĩ cũcũ witũ ndendete mũno, arabu gacagaca-inĩ kau rĩ mami witũ akĩrwara na niĩ ngĩte wĩra. No akĩona ndirĩ wĩra nĩ ndakwĩrwo nĩ cũcũ, mami nake rĩ nĩ mũrwaru. Ndwarĩ ũndũ mũhũthũ na ndwarĩ ũndũ ingiuga atĩ nĩ ndakenereire tondũ nĩ ndacokire thĩ mũno. No akĩmenya icio nĩ bills ndũngĩhota kũrĩha, nĩ nyũmba kĩ, mweri ũkagũtha ũmwe wa kerĩ wa gatatũ ndũrĩ ũrarĩha, ũkaigua rĩu harĩa hakinya. Ndirikanaga ndahetwo nginya Wednesday, kwĩta Monday ngĩheo nginya Wednesday. Ngĩrwo rĩu okorwo ndũgakorwo ũrĩhĩte nyũmba nĩ wĩke atĩa, nĩ umagare nawe ũngĩgĩka atĩa, you pack and go. Ũgĩthiĩ kũ? Ndigũbanga nguo ndũkĩreke ngwĩre. Ũndũ ũcio rĩ Ngai no okire na agĩcera. Ciro ngũkwĩra nama na Ngai nĩ mũira wakwa atĩ niĩ ndahũrirwo nĩ mũndũ, just a random person, akĩnjĩra arotete nani tondũ ndahoyaga mũno, nĩ ona kũhĩngĩcanĩte ũguo na gũtumanĩte no ndendire Ngai na ngĩmenya atĩ Ngai nĩ wa mahinda mothe gwĩkaga kana gwĩkũũru. Mũndũ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndĩrarotire nawe wĩ muohe handũ ũkohwo na maratathi matune na ũkoho nginya kanua, no nĩũrageria gwĩtetera. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrakũgia we ũrĩtio ũguo rĩ, no ũkire? Ndũngĩkira. Ndingĩkira. Niĩ hau niho ndarĩhĩirwo nyũmba nĩ mũndũ itarĩ ndamenya nginya ũmũthĩ tũtirĩ twaria rĩngĩ. Arĩ wa ihinda rĩu na ndianinire wiki igĩrĩ ngĩandĩkwo wĩra na maũndũ makwa magĩcenjia kuma mũthenya ũcio. Na koguo rĩ akĩndũmanĩra akĩnyambararia na kuma hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici nĩ anyambararĩtie ndĩna ũira mũiganu. Ngai nĩ mwega. Amen. Wĩtagwo Francis Grace. Yes. Wow, thengiũ mũno makĩria. Ĩno nĩ tũmwambararie matũũra-inĩ. Nĩndacokereria ikereka-inĩ ritũ rĩa gatatũ na rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra ya tũmwambararie kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũnyitanĩire na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie. No nĩ atĩrĩrĩ, ndiendaga gũgũtiga oro ũguo, nĩ nyendaga gũgũtigĩra kiugo kĩa mwathani gĩgagũtongoria wiki ĩyo ĩgĩũkĩte. Na kiugo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ kĩrauma ibuku-inĩ rĩa Thaburi 9:9. Thaburi 9:9 ĩrauga atĩrĩrĩ, mwathani rĩ niwe handũ ha gwĩtharagĩrwo nĩ arĩa mahinyĩrĩirio, niwe handũ ha kũragĩrwo hĩndĩ ya thĩna. Atĩ mwathani niwe handũ ha kũragĩrwo, niwe handũ ha gwĩtharagĩrwo. Koguo we wĩtharagĩre he mwathani mahinda-inĩ marĩ mothe, ũragĩra harĩ we, nĩ mũnara wĩ hinya, wĩhithage harĩ mwathani. Na rĩu nĩ gũkĩrĩkĩrĩria na ndagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ waku we kũnyitanĩra na niĩ. Ngai wa muoyo akũrathime mũno makĩria, ũgĩe na kiumia kĩega, ũrĩmie gũkumia, ũgĩthiĩ no kĩhũndũka, ũgĩkoma no gĩũkĩra. Jehova Ngai atuĩke wa gũkũgitĩra na gũkũmenyerera. Ngatho cia mwanya kũrĩa rĩothe mandeithĩrĩria gũkinyanĩria tabarĩra ya tũmwambararie kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Shiro Ann. Nginya kiumia gĩũkĩte, Ngai akũrathime mũno makĩria na akũhe wiki njega. Bye.
Citizen Duka, the home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial star 487 star 5 hash. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kia igana kwa igana kia marehi ma njoherera na ndoco hari marehi ma tiri maria matari marihe. Ene ng'undu no muhaka mambe marihe thiri uria mararandurwo niguo mehererio marehi ma faini ihinda-ini riri ria wiva niguo magunike. Marehi ni kugerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number ni 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mugunda na rithiti ya marihi ma muico kuri wabici cia muthubari. Mbeca iria ciũnganagio ihuthikaga na njĩra njega kugerera projects cia county ta ECDEs, mathibitari, barabara, utheri wa sola na indo cia migunda. Hii dania hii tumekusa hapa sio ile ya kukula majani, ile ya kachumbali ile tumezoea huko. Lengo yetu hapa ni kutoa mbegu. Tunakausha, tunauzia Jorokeni. He's become a reliable farmer. The quality of his produce is good. Nyitanira na Ikua wa Boshi muthenya wa Jumatatu tariki 26 agituceria migunda-ini ya dania na firifiri kaunti-ini cia Machakos na Naikuru, urimi-ini uria ugunite a Kenya tabarĩra-ini ya mwanya ya uthondeki wa Royco. Kiroto gya kwigwatira service ya gwaku kya gukorwo kirabatara utabarire imwe tu gikinyanire wakere tariki 27 mweri wa gatano wambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini. Ndukanage kunyitanira na director wa Jikwa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited makihithuria hitho cia kwigwatira tiri kuria wiriragiria makinyitwo ganire Njoroge wa Githĩnji na Kamau wa Kang'ethi eretini ya wendia wa migunda. Unauza dining ama unauza fine dining? Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Fuliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial star 234 hash. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. Shesheni ya Inoro TV. Kanore ndo makoe
Googie. Yes, sir. Clear the place. Okay, sir. Man, Gogi, we're all clear the plate. Ino ingĩgũra andũ matingĩhuhia. $7 million. Kumbe na ngari ndĩrĩ goro ũguo. Now this is the car. Oh my. I can't wait to start driving. Can I take a screenshot? Amazing. Oi. Kama korometi atia. Ndũngĩhota kwĩyohora i? Nĩ ũgũthiĩ bata kana nĩ marakuhire diaper ta kĩama?
Mwana wakwa eko. Wona twathie umuthe borithi. Uge ora turarikanire ni ukumuona. Waga kuga ni ukumuthika. Please, ndaguthaitha. Please, ndukorage mwana wakwa. It's up to me. Sio ti thina waku. Orera. Oya gueyo. Withabe. Ndwithabe. Tu nĩ thoni ona ndũngĩrwo nĩwe tunyanaga athuri ene. Ndakũhe ndagĩka 3 na wĩkumuthe wega ndũgathiĩ kũnungĩrĩra andũ. 3 minutes. Haya, we smart. Korathi ko. He. Niki kiuru. Uretu nduramenya. Kari kirathi na mbere. Jerie ko. Ndari aroka akoba guthi clinic. Kireke jetereri oke. Hote kudiru no horo uyu. Ugicoka hwaini wahota gukora inukite. Githe mutijihuritie gukura ndina kiguka. Ninyu murajethaire kiguka kiu. That is serious now. Huh? No, wewe ni mwethete go down ciothe. Ciothe. Wagikorwe kuriu. Aikorwo hithĩtwo kũ ĩka ũguo tũmĩra kĩmemia might lead us to somewhere. Governor, ohana atia? Nĩwĩiguĩte kuma kwĩ mũrata witũ na kĩama rĩu mangĩkorwo mekuma. Me, I'm so worried. Imagine kumaira ndionete toro. Ndimo ndira muginya ndi kuria ngai imagine kuria mari. Bro. Wesa. Nick maundu matiri sawa. No imagine ira Excuse us, please. Excuse us. Okay. Bro, Nick, what's going on? Nick. Well, just pray for me. I'll be fine. Then I'm Shimanio. Okay, talk. Wow. Very smart and cute. By the way, mundu ona angikuona uguo ona ndangiciria no tunya ni athuri ene. Tuthie. Kuti kudrathi nawe. Nina kiama? Ndungikoguo. Ndungiora kaguka gaku.
Kiama ni mwana wa Kiuria. Tini ndambĩrĩirie ndeto icio nĩ Njeri. Rĩu no uge ũguo to ndarĩ haha etetere. Na nĩkĩo itekwenda kwambia ũhoro ũcio ũtarĩ haha. Ũkĩoĩ nĩ Njeri ũkorwo na mũcene mũingĩ. We mwega rĩ, wagĩte kũnjĩra nĩkĩ? Mũrenda kũnjambia gwĩ cũcũ i? Asa no gacũcũ araiguire Njeri akiuga. Nĩ sorry tiga kũrakara. Ni ono ngũkorwo wĩna kaguka ni ndingĩgũtuĩra nyambu ona niĩ ngĩrĩ single. Kĩigue ndeto. Niĩ ndirĩ na kĩguka. Nĩ Nick. Niĩ na Nick nĩ tũracokanĩrwo. Na nĩ arani proposeire. Yeah. Bete nĩ guka. We serious? Oui. Aki please ma ndukahatilia na Kiama. No igua. Alafu cheki iria uranegerire nginya ndirira clear. Uhurire please. Sawa. I'm getting worried. Uhurire. Jose. Kemwe. Agagurie kidu. Tukajirenda tusoka no tonyure igure Nick na proposal nyambo. Please. Ni dina mathama mission eyo yanyu. Ati dakiwa ni proposal ndale ginya bete. Nick ni mudo romantic muno titawe. Dagi propose tali bete. No arikia. Ndali. Tida hau na madina face mako. Nikiureda. Hena murata wakwa arahirwo cheki ya milioni 1. Riu ekujuragia kana cheki ya besha nyingi niyo gakahinda karaihu gukiria. Nima. You mean you're rich friends? We tigana aratakwa chirohoro wa cheki. Anyway, eke gutare to ne jodiro wanyita cheki ya besha nyingi maica-ini maku. Utiramaka ni cheki ni ya besha cigana. Ciothe cioe ihinda rimwe gukiria. Na niki basi tarira clear. Kwata gukorwo ni ra bounce ire. No korwo account ndirari na mbeca kana cia kuigana. Kutoa thimu ya mwana. Ndumire ithe nikiumbani kana. Nikiurenda. No twarie. Ndwarie. Karen. Nĩ sorry ndiakwerire ũhoro wa ma. No ndiendaga ũmenye na njĩra ĩno. Okay. Koguo wenda ngamenya ndakua kana ndakiohwo maica. Urahenia nigetha ndigeke undu? Ndirakuhenia.
Kiuria ni wa itho wa kiama. Ureciria relationship yako na Kiuria ikuhana ati amenya ni uroragire mwana wake? Kiama ni mwana wa Njomo. Ungirora nginya tuma niuru na mutwe copyright. Nikuhenia ndahenirie Njomo. Igithe mutiugaga nyina wa mwana niwe uyu ithe wa mwana. Kiuria niwe ithe wa mwana. Lea. Negweka DNA. Na ndakora mwana ucio ti wa Kiuria. We na Kiama. Ngumucokia kuria kirurumo-ini gia Thagana. Chista Oreresi. Estava Thompson's Gazelle. Sema lama. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. Like, I'm telling you, what date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Unauza kuku ama unauza luku? Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Citizen Duka, the home of discount. This week, amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Oya muthithu ta marihi. Tigirira ni werekerie gicunje kia mushara waku ikombe-ini ria muthithu na wigithia. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial *234#. M-Pesa.
rwimbo rũrũ rwĩtagwo ihũa remix na no rĩtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku ĩkĩra star 811 star 404 ash na ndũkariganĩrwo Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Jomo ndiretĩkia biũ mĩaka ĩyo yothe ũgatũma njikare ndĩna guilt atĩ nĩ ndoragire Lea na atĩ thakame yake ĩ moko-inĩ makwa. Tuge kahinda kau gothe no kũmũhitha mũhithĩte nginya nyonaga hau thimũ cia nyina akĩama kumbe nyina akĩama nĩ Lea. Jomo nginya ũrĩa ndakũndu igongona niĩ ndũre njera nĩ ũndũ wa Lea. Wow. Karen, ti ũndũ mũhũthũ. Kira, ndũramũtwaraga Denmark. Ndũramũtwaraga Denmark, Jomo. Aca tani. Ũkamũhikie we. Aca aroragĩra ndegwa. Kira. Shaka, ndũrega rĩu. Tukamake buta niroka. Sawa. Kera umako. Don't worry, it's going to be a surprise. A very big surprise. So, Kirtan Magi knew the idea to move. You haven't told her. But don't worry. Don't worry. You can pick it. Yeah. Magi. It is sawa. Jerida no kawira umuthi no rũciũ nĩ ngamũria. Okay, sawa. Is everything okay? You sure? Nyambuka mũno. Twarikanire atĩa? Gũtirĩ hitho gatagatĩ-inĩ gaitũ ni nawe. Tell me what's happening. Gavana ndakwĩrĩte ũndũ? Nothing. Ũndũ twarĩkũ? Well, nĩ njemanie nake mena mũkami aje nakwa na atĩ na stress nyingĩ mũno. Na njĩra ndĩmũhoere. Wait, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ Lea. What about Lea? Lea muoyo. Jomo. Yani miaka ĩyo yothe ũtũire nĩ ũnjĩkaga matharo kũnjiga suspense-inĩ tiga nyĩmbo ciakwa tiga kũhutia kĩndũ gĩakwa. Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ mũbango ũcio warĩ waku kana wa Lea? Warĩ wao. Karen, ona ndũrĩ mũraika. Kira, we nĩwe mũraika? Niĩ ona itangĩgĩka gũtuma worst enemy Ndegwa mapesa. I'm more human than you. Anyway, no giveaway Lea emwe. Kush. Na ũngĩ, kĩũria nĩ ũyũ? Asha. No Magi, mũkami. Of course. Mawaita no makaga kũmenya ahiki aku. Yani waiters agũkũ maramenya maũndũ mbere yakwa. Wow. Husbands of waiters. What is your plan? Plan yaku next nĩ ĩrĩkũ? Ndũnjĩra ũbangĩte atĩa nĩkĩ? Tigana na indo ciakwa, don't touch. Nĩ ũkwaria Jomo? Karen. No ũkorwo ũĩ kũrĩa Lea ahithĩtwo nĩ Ndegwa. Ngai. Majomo nĩ wagũrũkire. Yani biũ woka kũ-testi hakiri. Ũgoka kũnjũria kĩũria kĩa Lea niĩ rĩu. Atĩ wanjũria kĩ? Atĩ ũrauga? No ndeithie gwetha Lea. Ũranjĩra kĩ we? Jomo kaĩ wagũrũkire? Wathani. Out!
Uma. Ona ndietĩkia ihinda rĩrĩ rĩothe rĩa atũrĩte muoyo all this time. Onani no Mukamina mangĩ nĩ maramuonire gavana arageragia kumũtwara nja wa bũrũri. Why would he do that? Akĩna cira igoti-inĩ. Ĩkũmũgitĩra. Why? Magi arecirĩrĩria gavana na Lea makoragwo ndũgũ. Nick. No ndũkere mũndũ ũhoro ũcio matagũthaitha. Ona gavana ndũkamwĩre ona wona please ndagũthaitha. Ate mathiũrũkĩte kũu ngũndũrano ciothe kai mareciria tũirimũ atĩa matingĩona Lea. Reke ngwĩte. Wow. Nĩwerehe. Eha Lea na mwana wakwa. Ndimatwarire borithi. Thiĩ ũkamagĩre kuo. Mr. Governor. Ũrĩa wĩtuaga mũraika. Rĩu nĩkĩo kĩmaramari kĩrĩa kĩnene. Cokia Lea na mwana wakwa tũrĩ nĩ ũhoro ũyũ. Gũtingĩthiĩ ũguo. Na githĩ ti wageragia kũnjorera? Now let's see. Ndirĩ mathaa ma kuma mĩthako. Please. Ndũkĩhũrĩre borithi. Ũmerere Lea wa Irimũ muoyo. Tuone no kuona ũru. Kwatha atĩa my son? Ndona ta wĩmbise mũno. Nĩkĩ ũrenda? Na wĩingĩra atĩa gũkũ? Relax. Niĩ ndinoka na u. Uma kanjĩte security. In fact, nĩ ngũkũruta uma. Ndingĩthiĩ ta kũhete ũhoro wa. Ũhoro wa ndĩ, ũhoro wa kĩ? Ndiende kwĩrwo ũndũ, nĩkĩ ũrenda kũnjĩra? Ũhoro wa Lea. Lea wa Irimũ muoyo. What? Ex-girlfriend yako muoyo. Nyambura. Nyambu. Maduko gedoro reharĩria. Na ithe ndiakwĩra ndĩngĩti-inĩ. Nĩ ndĩngĩti. Ao, kaĩ kũ bagi. Kumbe nĩ warakũgĩrwo. Kama kana ici kũgire kwendaga kũndĩa. Ngurigagwo nĩkĩ? Eku. Costi kwarĩria haha. Ndingo nĩ irĩ matũ tũthioka. Jeri hundu ekwirite. Ai, cio gutiri undu woi. Nyambuka urathire kumuria atia nawe. Weka wa muno kumuria atia. Riu kumuria ati mundu ucio waku niwe wina Lea. Ona uyu kimemia. Takituona ni muhumbike. Agira ki.
No. Asa. Lea ni mukuo. Na kondraririkana wega, we ni wendaga kumuraga. No, we no wamuragire. Ona ni nduire njui ni akuire. Oh, please. No muoyo. Sorry muno my son. Ona no hende ndamenya. Ndauga njuke ngwire ni tondu nie no kwendete. Jomato iria tuthakiire ihinda riu riothe. Ta imagine Lea muoyo. Muoyo. Na ndakwira ringi akorwo nduretikia. Uthiurie Jomo. Niki? Asa nikanyama kauma ha ngurutaga. Wena kunjuraga itugo na urenda kunjuraga Ngukurutaga kanyama kauma ha nderu-ini. Niki ureka guku na niguo ngucaritie? Ngukite kwira mwana wako horo wa ma. Okay, ukoretwo ku? I've been trying to reach out. Thimu yaku ringo ciothe ikoragwo iri off. Ona cheki iria waheire ndiri ya clear. Kana waheire cheki fake? No imagine nie ngihuthira mbeca na kariko tawe. Mapesa. Ni ukunengera mbeca ciakwa ciothe nduguthakira. Rogwika atia. Mapesa ni ukunengera mbeca ciakwa ciothe. Kana wiki atia? Kana okere magina governor. Niwe wajirie kuria ria ari nigetha nguhe mbeca. Ni uguthi kumera kana ndimere? We ntuthi wira tutigacererwo. Ayasha. Ni ndigwikara uguo re hatikaini. Ni tuthie ni njui governor na mubango ni ekumurehe. Mubango uriku? Mubango uriku Nyambura? Niwe muthuri ucio. Ucio gutiri hindi ana corona bata na Lea. Ona tha ici ena bata na ritwa rake ritigathukio. Governor kwaja ni nyoka na mutumia ucio wake na mapesa ucio. Tamakano ithu tungihota kuhonokia Lea. Atia. Ndina mubango. Niki. Nyaku. Karike kiuru. Niki ureka? Nie niki. Ndukuigite buti wega. Ndahinga. Ndahinga wega. Sawa. Kana tuthi nguige haria bara. Nasa. We sawa. Vie tu, vie, me vie.
Wina madorenda tuthie. Discover faith, history, and culture with View Travels Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Unauza kuku ama unauza luku? Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Terere huko niko ndiramwiraga kwa migunda gutagwo Imara Lands riu ndirenda handu huko kuguraga mathabu yari na masukari tuthio ndoini ona tugura igonde asabe tuakago kwa Imara Lands nigetha twigire kamugunda suka no utaruke okai kabuni kuria migunda huko niko ngumwiraga ndiramure huko ni Prestige Gardens Masinga Matu Proti sitoni cia 50 by 100 na yo beire 199,000. Twenda migunda Juja pa 750,000. Mali deposit ne kuma ngiri 15. Icio ingi ukariha na meri 6. Torere thimu 0717 444 333. Shaka kwa wote. Kupata wimbo huu kama skiza tune yako ni rahisi. Bonyeza *811 *273#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ndegwendete muthako muno. No na kuri uguo no nginya twiki undu. Na githii nduragerete kwaria nake. No gutisha. What is your strategy? Tuthie borithi na ithuĩ tuthie njera. Are you ready for that? No twarie. Kuria, this is not the right time. When is the right time? Marabagite rikujira tirie moyo. Kush, excuse us. Kogwe moyo hii. Hey boss, iko hana atia? No agia DNA sample cia kiuria? No munene master plan ino yaku. Ate nginya ukera kiuria le muoyo. Ndi 100% sure ate mwana ucio no ajomo. Ona ndamuguria marigo.
mwana ucio ndu akoragwo na appetite ya ithe okay sawa nigo kwariria reke kwariria sawa hai no wetekera tuthi igoti-inĩ ũkĩmenyaga wega atĩ Lea muoyo I can't believe this. So what was your plan? Urabangite atia? What's the plan? Oh, kana urabangite Ndegwa na Karen mathie njera we na Lea ri mutigo mukiganga. Come on, mind your language, young man. Nĩ wega ũrĩa Ndegwa na Karen mamwĩkire. Niwe mwega. Niwe muthingu riu. Ndũrĩ na mahĩtia. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩte. Julia, no ũrarĩria ũguo. Baby girl, Vivian, they sawa. Why are you so stressed? No. Vivian, please, don't make okay. I'm okay. In fact, case you are the rogue, I'll be on the next flight. Jokenyone my babies. Oh, Raki Makaniki, I'm okay. I'm okay. I'll call you, baby girl, eh? No, take a I'll call you. Kwana te my sister. Nyedire saku. Nikio reda. Karen. Nĩ sorry mũno tondũ ndiahotire gũkwĩra Lea muoyo. No rĩu nĩ njũĩ nĩ ũmenyete. Ndegwa we, ndagũtũmire ũthiĩ ũthuthurie ũke ũhe riboti. Maũndũ marĩa wandeheri nĩ ma maheni. Fanya hivi, uma ũthiĩ. He thimũ ya bata ngwaragie nayo Ndegwa. Ndingĩahotire gũkwĩra. Tondũ hĩndĩ ĩyo warĩ mũrwaru na ndingĩendire gũkũhe stress. Ona rĩu no ũrahenania ĩkoguo rĩ ije ndĩna thimũ ya bata ngwaragia na mwana wakwa. Toka ije wĩtware. Tumathiĩ. Fungua. Lea Wairimu. Taroha Karen. Niĩ ti niĩ ndĩna mahĩtia. Mũthuri waku haha nĩ wendo witũ. Tarĩu arendaga kũhikia Lea nĩ atigwo heho-inĩ. Nĩ sorry mũno my sister. Niĩ ndirĩ sister yaku. Na ũtige kũnjĩta sister yaku we. Angĩkorwo maũndũ marĩa mothe ũramenyaga ndũranjĩraga na nĩ niĩ ndatũmire ũmenye maũndũ mau. I am not your sister. Ndirĩ ndingĩahotire gũkwĩra tondũ wandianĩra wĩra mũiganu. Rĩu tarora arendaga wohwo na hĩndĩ ĩyo gacungwa gake karĩ o muoyo. Rĩu tarora ũraikara ta mũthĩni andũ mena indo ciao. Rĩu tarora wega single room. We ona nĩ oĩ difference ya single room na mũthĩni. Haha no ũrona mũthĩni. Ena nĩ single room kana executive room. Anyway, we ona no umenye difference ya single room na executive. Karen, executive. Ehi nĩ ũramenya nyũmba ĩrĩa Lea agũrĩirwo nĩ Njomo. Ĩno reta executive. Ĩigana kĩoro kĩa nyũmba ĩyo. Rĩu ningĩ marendaga gũthiĩ. Mathi Denmark agũrĩrwo nyũmba mekĩre ũhiki kũu. We ũtũũre o haha.
executive. Aha. Lea Wairimu. Ate wajira ukuria ki? Ukwenda burger, pizza, chicken wings. Hey. Nagithe turatuhenia ati kiama ni mwana wa Kĩũria. Ndiye ndamenya nĩkĩ atumia mwendaga arũme marere ciana itarĩ ciao. Anyway, nĩ njũĩ no ũrigwo nĩkĩ kĩratũma njũĩ sample ciaku na no ngũbatara cia Kĩũria na Kĩama. Boss rĩ ena sample cia Kĩũria. So me, I'm just here to make you suffer and I'll enjoy it. Lea. Kĩũria we tiga maũndũ mau no menya ndegwa anjĩrire nĩ akwĩrĩte. Nawe warigire kũnjĩra nĩkĩ Karen? Yani kaida gaka gothe ndũrite gũkũ na governor onire arĩ wega ndakanjĩre horo ũcio. Ũrauga atĩ ĩni ũrĩa ndũrite nyonete thimũ yake yandĩkĩtwo nyina wa Kĩama, kumbe all this time ma nĩ Lea. Nyina wa Kĩama. Now everything makes sense. Na leo ũcio ndangĩciria oke anjarie na nĩguo ndasacrifice maica makwa gũthiĩ kũmũhonokia kũu Sagana. Tiga nĩ mũcingo ũcio ndanyitire rĩa mbere nĩingĩamũhonokirie. We ũhonokio kĩguoya kĩa njũgũ-inĩ. He mũndũ wainainaga ta igego tawe we. He mũndũ wainainire ũkĩra we. Atĩ save Lea. Ningĩ rĩ mũthĩni tawe. Lea ndagĩtuĩka interested na mũthĩni. Na akĩrĩ hau akĩrĩa mbia cia mũthuri wakwa ma nyingĩ tecekera gũkũ. Kĩangĩ kũmakia ũndũ ũngĩ. Mũkami na Magi nĩ moĩ ũhoro ũyũ. Ta imagine mawĩta mau. Very stupid. Na rĩu rĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ ũramenya Jomo aranjĩrire atĩ ndĩmũteithie kwetha Lea. Tondũ kũrĩa rĩ? Anjĩraga atĩ Ndegwa Mapesa nĩwe wakidnapire Lea magĩthiĩ Denmark. Anyway, nĩ baba wanyu na ndangĩkwĩra maũndũ ta mau tondũ ndangĩenda ũmenye. Ole. Ngwaragia na Ndegwa Mapesa na ndamwĩra nĩngathiĩ kuona Lea rũciũ. No wende tũthiĩ? Lea. Dora. Ndĩrakwĩra ũndore we. We ũgũtuĩka case study
atumia arĩa matumaga arume marere ciana itari ciao. Tajĩra atĩrĩrĩ, ũreciria gavana akaigua atĩ amenya mwana ti wake? Weciria nĩagũka gũkũhonokia? Nake kĩũria amenya nĩwamũhenetie-rĩ, weciria nĩagakũrekera? Maisha maku nĩ mathira. And when I'm done with you, ukuishi no akuire kusagana. Homebreaker! Ni andu tawe na aria me mitugo tawe marutire Jerry waganu. Ni ndigirera mwana utari wakwa turi we uratuma arume marere ciana itari ciao. Homebreaker! Ngurekania nawe na ngũnira kwenda. Kĩũria. Uka. Ni sawa? Eko Magi. Niona ni ndiramenya na ndiramuhurira thimu wi mteja. No nyuro ihoro ucio we. Kumenya ki? Tiga gwitwo nduramenya uria ndirauga. Nyuroi. Walea. Ni sorry Kĩũria. Ni nderirwo ndikere mundu onao. Sawa. Ai Kĩũria. Niki. Ngwendaga tu undeithie gucaria Magi. Aingirire buti ngari-inĩ ya Kimeme na ni ndiramenya kuria athire. Ucio ti wira wakwa. Sawa. Kĩũria. Ndagũthaitha ma please. Ndeithia tu kumucaria. Onawe nĩ njũĩ ũndũ ũyũ no ũgwĩka atĩ tondũ nĩ mũrata waku. Ndagũthaitha ma. Unete magwikire ma. Kahora niko takuruga haka ngunyitire. Sawa. Sorry. Kahora.
Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay, and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Kindu kiranunga Kinjari na Kavia eri gutire mundu we mucii Anupama nake ebize wabici ya nuthi. Spinach riu ya mathwo hau niho ihuragwo dawa niguo ihinda ria kumatha hindi iyo ingi dawa iyo ni gakorwo ithirite mumera-ini ucio. Atumia nio ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Ino ni ceceni ya Inooro TV. Kiumia kĩngĩ na ngwĩraga oimĩra kanitha tũgacemania haha nĩguo twakorwo tũkĩmenya maingĩ megiĩ ũrugi na ngambaga kũnyita ũgeni gũkũ kwa Inooro TV na tabarĩra yaku ya irio to gĩtheri. Ngwĩraga haha no ho tũkuonia maũndũ ma kũruga ta gũkũrĩhia ona ciringi na nĩguo ũkorwo ũgĩũka kũruga na ithuĩ nĩ ngwĩraga kaingĩ twandĩkĩre message harĩa mwena witũ wa Facebook page itũ ĩtagwo irio to gĩtheri, ona kũrĩa TikTok itũ ĩtagwo irio to gĩtheri, na watwandĩkĩra ũtũtigĩre nginya namba yaku hau nĩguo twakorwo twĩgwĩta. Na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩtĩte ageni arĩa makoretwo magĩtwandĩkĩra harĩa na nĩguo wĩtĩki nĩo twĩtĩte kwamba gũthoma message yake ĩrĩa tũtũmĩire ĩrĩa twamwĩtire nayo nĩguo akorwo agĩũka kũruga na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na mũgeni witũ etagwo Eunice Wanjiru atwandĩkĩre gĩtwĩra good afternoon, still wish to come to your kitchen to irio to gĩtheri to know more, na akandĩka mĩaka yake hau tũgakĩmakio nĩ mĩaka na namba yake ya thimũ na tukamwĩra karibu mũno tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũgũkorwo agĩtũrugĩra mwakorwo magĩcindana na
mundu wiho o murata wake niguo tukorwo tukimenya no njorua no taraba kumetikiria maigire riko ritu kwamba kuehera chef wa muthenya wo muthe uria kwa kiruga nake ngwiraga arata dingi acio ndie ndomo ni ngai na ni ngenaga ni ndu horo ucio na ti ungi ni mundu mumenyerete wakaba kwanate erote api tena uru ini tirigaine muthe roaje ni ukaturuge na orageje kido utagutiga thani waru ini waru no tarora kire kwa mwana wa kinangofu waru ciekuo ona kuraurire turi muthe dinageni iri ya mwanya uko kimatairi kire mararuga uko kimira kire wina kio haha niguo ndeka ya muico ri Lokira no asida. Ni kiho. Na ginya mwari kikuruga ri. O gathaburi ni gakwa ri. Ngodi gerito irio ho twandi kuruga sapa. Mujikiri rungu wa metha. Au nyari rwe gikinyira. Nuka kuria. Njitagwo Eunice Wanjiru wa Mwea na ndutaga wira wa kuruga, sometimes outside catering na house calls. Kuruga shafashi muno nikuo niyo signature dish yakwa. Hamaretwo makwa njitagwo Catherine Waithira, ndutaga wira wa nduka na ni nyendete muno kuruga. Nituikarite muno hinda inene tutekuonana ona kuruga last ndamurugeire irio riu ndenda kumuonia no ndugaga kana no njike makirie ugu. Umuthi njukire na murata wakwa wetagwo Eunice, tukire gucindana kwa irio to githeri na ndi hariirio muno tucindane. Riu umuthi Kate ni akumenya ti ati ni gukugeria ndageragia kuruga riu ni ndamenya ni nguruga irio cikwagira na nyinukie kiheo ni kumenya ni njui kuruga to ni njukire ndibangite biu. Catherine na Eunice, karibuni sana. Asante. Mwanya wa umuthi tuko tukiruga thamaki itagwo red snapper, fillet. Tutumire yandirie na potato wedges. Okay. Tumenywa ri na juice yenete muno itagwo power boost smoothies. Okay. Wewe umuthi twina ingredients ngurani twina ginger, twina peanut butter, twina sube, twina firifiri there, twina herbs, twina garlic, twina parsley, twina mint, twina lemon kana ndimo, twina gitunguru, nyanya na waru. Tugire mweno wa smoothie twina iembe, twina meru, twina oat, twina Greek yogurt, twina cornstarch, thamaki ito ya red snapper, twina maguta, twina hoho ndune there, na twina soy sauce. Icio ndio tuko tukihũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ kuruga. Gukorwo ngĩmũgayania ingredients itu. Na kindu kĩrĩa ngwamba kũmũgayania rĩ nĩ thamaki. Tondũ nĩyo the main. Okay. Na mũtikarigwo tuga nĩ red snapper na mĩruga mũthemba wa pan fried. Atomita atia thamaki ĩyo Iretwo red snapper. Ĩno nĩ thamaki ĩrĩa yambagĩrĩria rĩrĩ. Kihumo kiambitie maĩ-inĩ fresh water. Okay. Igacoka yakũra rĩ igathiĩ kũrĩa ocean-inĩ. Okay. Na thamaki ĩno rĩ kana mũruge pan fried. Pan fried tukumĩria nginya kachumbari. Okay. Lebo kachumbari no turuge salsa no thondeke brunoise no kumenya guturugira. Tugwenda mukoro mwetha moko. Good. Ate tunyama tu twiru turetwo atia no twitire chef aturirikanie nie ni ndiganĩirwo turiku tuthamaki tucio tubirete ni riu ri kindu kiria ndiraririkana ni ati kuma fresh with the salt atiri undu ingi egereria maguta macio ndute mbere ndingĩenda wĩinukie kĩheo kĩa ũmũthĩ ndwetera mũcere ũhwe maĩ we aca nikĩo ndĩhĩkĩte ũguo
Nĩkwĩrĩte mũndũ nĩroka gũkũ. Nĩngũtigĩte ndera twana twakwa na mũndũ wakwa. Nĩmwe nĩ ndeyonagĩra TV ngona haiya. Rĩu nĩ ndĩ haha. Gũkũ nĩ ngakinya. Gũkũ nĩ ngakinya. Nĩmwe nĩ andũ aingĩ matũmaga message icio. Kuna kamweke ga gũka-rĩ. To ũguo. Amazing deals await at Mama Soko with Citizen Duka. Get skuma at 29 from 35 shillings, watermelon at 75 from 85 shillings, and long bananas at only 79 per kg from 89 shillings. It's simple. Dial *487*5#. Select the product you want, make your payment, and pick up your basket at any Quickmart supermarket near you. Fresh and affordable. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tũhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tũkahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Mũturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Slowly, the time with you were standing still. I'm waiting for you only, the slightest touch. Makajone ngai na oti mondo wade mondo akoma kagia Ũngĩenda rwĩmbo rũu rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hinya *811*339# na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Niko gwiraga nĩ wega ũgakorwo wĩna ũmenyo nĩguo ũkĩingĩra harĩa riko ũgakorwo gwĩka maũndũ maku na ihenya kana ũgakorwo gĩthondeka kĩrathondeka na ihenya ũtagũteanga mathaa na ũguo nĩguo twĩtaga ũgĩ wa riko. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna njorua ya maũndũ ma ũgĩ wa riko athomithanagia maũndũ ma ũgĩ wa riko na mũthenya wa ũmũthĩ ũgakorwo agĩtuonia gũthondeka kakinywaji kega o na ihenya ũtagũteanga mathaa. Mwĩroreri wa Inooro njĩtagwo Maina Joseph na ndĩ mwarimũ ndutanaga ũhoro wa gũthondeka irio na gũthondeka vinywaji na mũthĩ njũkĩte na mũrutwo wakwa wĩtagwo Purity na tũkwenda kũmuonia ũhoro wa gũthondeka vinywaji na tũgĩthomithia tũciĩtaga cocktails. Mwena ũyũ ndĩna tũciĩtaga cherries, ndĩna mwena ũyũ ndĩna grapes, haha ndĩna strawberries, ndĩna pineapple slice, ndĩna matunda ma orange na apple na ndimũ na ndĩna itunda haha twĩtaga rĩa cucumber
mwena uyu ndina white rum, ndina orange juice, ndina ice cubes, ndina sugar syrup. Tukwanjia na ya mbere itagwo orange daiquiri. Undu wa mbere ni kuoya shaker itu tugekira ice cubes. Tugacoka tukauma hau tukoya tot measure twikire double shot tume hau tuongerere orange juice o double shot, then turekererie na sugar syrup. Toma hau rĩu nĩguo shake nĩguo cingĩrane wega, drink yuma wega, shake. Koya gĩcungi gĩaku, ũgacunga kinywaji kĩu gĩaku gĩkaumĩra ũguo. Kuma hau ũgathondekera, tũmĩtaga garnish. Tũramĩthondekera garnish ya orange, tũmĩtaga orange wheel. Nĩtwarĩkia gũthondeka cocktail itũ ĩtagwo orange daiquiri. Garnish ĩno ĩkoragwo na maũndũ merĩ. Wa mbere no ĩgũteithĩrĩrie kũmenya nĩkĩ kĩathondekwo kĩ ingredient thĩinĩ wa cocktail, na ya kerĩ nĩ gũthakaria ngirathi. Ĩno twahũthĩra white rum, tũngĩhũthĩra dark rum nĩngĩeheria rangi ũcio wa orange na nĩngĩa dilute orange ĩyo twekĩra as an ingredient. Tũgũthondeka ya kerĩ tũmĩtaga Cuba Libre. Wa mbere nĩ gũtinangia ndimũ into wedges. Ũgaciĩkĩra thĩinĩ wa ngirathi yaku. Ice cubes tũgaciĩkĩra thĩinĩ wa ngirathi. Ice cubes tũgekĩra cia kũigana tondũ cocktail tũcicavaga ciĩ chilled. Tugaga chilled ciĩ hehu wega. Rĩu kuma hau tũkongerera soda water, tũgathima gĩthimi gĩa double shot nĩ 60 ml. Kuma hau tũgekĩra lime juice o gĩthimi gĩa 60 ml. Tũkarĩkĩrĩria na kuongerera njohi itũ ya dark rum. Kumania na hau tũgekĩra garnish citũ. Garnish citũ nĩ grapes na cherries. Ici nĩ cherries twĩ mĩthemba ĩrĩ, nĩ kũrĩ cia green na ici cia red. O ta grapes nĩ tũrĩ iria cia green na nĩ tũrĩ na ici cia red. Watũmĩra cherries cia kara ya red, ũgatũmĩra grapes cia kara ya red. Rĩu tũkuoya kamũtĩ gaka tũgetaga skewer, ũgatheca grape, ũka alternate na cherry nginya cigane. Tuthondekete rĩu igĩrĩ, twanjirie na ya orange daiquiri, ĩno tũtũmĩrire white rum. Twathondeka ya kerĩ, ĩno ĩtagwo Cuba Libre, twatũmĩra dark rum nĩkĩo ĩroneka ĩ njirũ. Na ici turauga ici nĩ ciria cikoragwo na njohi. Ici tũciĩtaga cocktails nĩ tondũ harĩ gũthondeka na kũmix nĩ twĩkĩraga njohi, gĩthimi kĩa njohi. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience a 7-night stay with breakfast, overnight cruise on Ha Long Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover.
marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ. Wale jamaa wa hasira, wale jamaa wa kisirani, wale jamaa wa chuki, wale wa ukabila hawatanapata nafasi katika Kenya hii. Hawawezi kutuletea hasira zao, hawawezi kutuletea kisirani zao, hawawezi kutugawanya na ukabila yao. Atongoria a Kenya Kwanza gũkĩrĩra mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua makiuga aratambia ũkabira. Alianzia na mimi Rigathi Gachagua akanipiga, akaenda Meru akapiga Mithika Linturi, akaenda Embu akapiga Justin Muturi, amekuja hapa Murang'a amepiga kijana yetu Ndindi Nyoro. Ametupangia mambo si mzuri, na tukifanya makosa tumrudishe. Mũtongoria wa DCP Rigathi Gachagua kwĩrota president nĩ kuna kĩrĩma magũrũ. Mwana ũcio wa mbere, mwana ũcio aroneka nĩ mwana ũranyitĩtwo. Mwana ũcio nĩ mũtinie ngingo. That means ona ũrĩa wĩkĩte ũguo nĩ mũndũ kinya wĩna matharaũ na kũira andũ. Tũthĩnjĩirwo mwana ta mbũri, agathĩnjwo ũguo na agaikio ndemu. Arutĩtwo kinya nguo. Mwana twĩna ruo rũingĩ mũno nĩ tũrarigwo ũrĩa tũgwĩka, na tũrenda kũmenya kĩhoto kĩa mwana witũ kĩoneke. Mwana wa grade 5 tũngĩnyitĩrwo atĩ na tũragĩrwo na tũcoke tũikĩrio ndemu. Wagagu gũtumũka gwa cobe injinia thutha wa kairĩtu kũragwo na njĩra ya kũrengwo mũtwe. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ ũguni wa thungura kuma Mũrindũko, Mwea. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kama kuna jambo hivi leo ambalo liko na hali ya sintofahamu ni hili jambo la defilement. Watu wamejaa hapa, especially vijana. Around more than 80% ya watu wako jela saizi ni watu wa haya mambo ya defilement. Ni mwena ũyũ ndĩmũthondekere potato wedges na power boost smoothie. Ngira haha waru citũ tũcirutĩte ngothi. Ĩrĩa tũruta ngothi nĩ tũrutaga kĩndũ gĩteithagĩrĩria mũno metabolism-inĩ yaku kana ũthĩi-inĩ wa irio. Waru itũ ũngĩenda kũruga waru ũguo ĩna makoro ndagũthambio wega ũkamĩruta tĩri. Ngora meru rĩ makoragwo na indo igĩrĩ, makoragwo na magnesium na potassium na carbs. Soke twĩkĩre ice cube nĩgetha tũkorwo na kajuice ge chilled. You have to get peanut butter. One of the agents ihũthĩkaga mũno to keep your stomach full. You have to get yembe. Yembe ina fiber. The same time ina vitamin B6. Okay, tuikire oat. Nĩteithagĩrĩria mũno, ina fiber na ina energy, ni part of carbs. Kwa tuikire Greek yogurt. Greek yogurt itũ rĩ ĩteithagĩrĩria mũno kĩndũ gĩgwĩtwo muscle repair tondũ ina a lot of protein na kuongerera muscle.
Nĩgetha ndĩgakorwo ĩ thick mũno, nĩngũkũigĩire frozen water. Frozen ndikayũrie atĩ twĩkĩra yogurt atĩ tũcoke twĩkĩre maĩ. Soke to garnish. Mbere kũrora maguta maku kana mahiũ oya waru ĩmwe kadip hanini ũguo. Ona ngo nĩ ratherũka ukamenya maguta maku nĩ mahiũ. No wona maguta nĩ marakũrũgĩra igũrũ ukamenya maguta maku nĩ overheatĩte. Maguta maitũ nĩ mega. Kau ini kau hitir ke? Tiri tene. As. Dah ni maluta era mwega pio. Ani ko koroge si sama. Jigue no jolu urigine wetu wa muthe. Ego. Ni. Kwa bina isi ya ko inani. Ngũmwĩrĩte ndĩ na kĩheo. Nĩkĩo twetereire tũmenye. Aya. Ngũmwĩrĩte? Ndĩrĩra atĩrĩrĩ, mbere ya ndĩmwĩrĩte no mũcindire, ndĩrera ndĩmwambe mũni judge hanini tu. Mũigue kĩrĩa ndamũthondekera mwena ũcio ũngĩ. Ndĩmwĩre gĩtagwo kĩ? Smoothie. Power boost smoothie. Power boost smoothie. Kwa yaku. Okay. We? Kega biũ. Kega biũ. Nĩ gatakau. Ndaigua kanyorokete mũndũ ndangĩmenya kana tũindo tũu rĩ nĩ blendete wega biũ. Itukanĩte wega. Itukanĩte wega biũ na ũngĩnyua ĩno ndũngĩrĩa kĩndũ kĩngĩ. Ndũngĩrĩa kĩndũ kĩngĩ? Aya. Ũguo ici nĩ ngũrĩa ndaika. Nĩ tũgũcama. Mũcindi witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ nĩ Eunice. Gĩtũmi nĩ gũkorwo yaku nĩ yakorwo ĩ crunchy mũno. Nĩ thirire maĩ thĩinĩ wa thamaki ĩyo na yakorwo ĩ slightly dark. Mũndũ ndaumaga ũtheri anyita rĩu ndĩna ka gift gaku keha kega na kamũgaire no tũmũrĩ aratarĩ. Thank you so much. Karibu sana. Asante. Ndacokia ngatho. Ndacokia ngatho? Rĩu ngwĩra atĩrĩrĩ, ndakena mũno mũndũ acame irio ciake na no mũcame ciaku ũmenye nĩkĩ wacindĩra kĩ. Njigue kana waheo kĩheo gĩa tũhũ kana nĩ kuonerwo ndonerwo. Nyaku ti njũru. No hau yate maĩ rĩ. No mũrarĩa. No tũregangara gũkũ. No nĩ mwarĩria njega biũ.
na twambe tucokerie chef witũ ngatho harĩa arĩ chef Akaba yamba kũguthũka handũ ondo nĩ akĩruta wĩra mwega onake na nĩ anjĩra nĩ kuma na mũcindi na kwĩ mũcindi congratulations no njuga gũtirĩ mũcindi na gũtirĩ ũrĩa wahotwo nĩ tũruta wĩra mwega koguo tũkĩgeithia mũndũ ũmwe harĩa mũciĩ nĩguo makĩmenya uma gũkũ kwambi nawe Eunice. Ndacokia ngatho tondũ wa gũka gũkũ kwa Inooro TV mũciĩ wa ũtugi na ũtana na irio to gĩtheri. Nĩngũgeithia mũthuri wakwa Daniel Muya ona ngeithie mami witũ Eldoret Jacinta Wanjikũ. Nĩngwendete mũno mam amũkĩra ngatho ciakwa na ningĩ ngeithie Shosh wa Boys kuma gwa Kairũ. Thank you so much for your support. Na rita rĩu rĩngĩ Shosh nĩngakũrehe gũkũ. Mũrathimwo mũno. Nawe thi mũndũ ũmwe. Thengiũ mũno nĩ show ĩno ya irio to gĩtheri. Ndetĩkia nĩ irio to gĩtheri tondũ wa kũhe kanya gaka. Nĩngũgeithia tũirĩtu twakwa nĩo Blessing na Wanjikũ. Mũthuri wakwa wĩtagwo Gũcu na aciari nĩo Mwaura na Njeri. Na arĩa tũciaranĩirwo nao me mwena wa Kahũa Mũgũre wa Home na Nduta. Mũrathimwo mũno. Thank you mũno nĩgũka. Na mũthi mũgeri guo mwona haha nĩguo nĩ mweke atĩ tuĩke ma chef njorũ ĩtuo ĩni na niĩ mwĩrorera gũcokeria ngatho na ngakũra thengiũ mũno nĩ gũikaraga hau hingo ciothe ũgatwĩrorera ta gũcenjia tabarĩra ĩno nĩguo nayo ũkamenya maũndũ maingĩ megiĩ ũrugi wĩraga gatwarĩri harĩa mwena witũ wa Facebook page nĩyo Irio to Gĩtheri na mwena wa TikTok no Irio to Gĩtheri na ni mwenye ũngĩenda kũnjarĩria no ũnjarĩrie mwena wa TikTok njĩtagwo Chef Njogu Brian kana mwena wa Facebook Wambui Brian toka tũkĩaranĩria ũnjũrie kĩrĩa gĩothe kĩrĩa ũkwenda kũnjũria nĩguo ũcokerio hau na ngagũcokeria ngatho nginya kiumia gĩũkĩte ũikare wĩna thayũ. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya Fall Armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Muriega gitagwo Peter Gichuki chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Hũthĩra mitambo ya kĩrĩu ya nenda kana wandĩke handũ kũrora kũrĩa mbeca ciaku irathiĩ.
Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Fuliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa Business App ama dial *234#. M-Pesa. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunje kĩigana kwa igana kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Raja, ni gwete Fahari Homes mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Juja Farm. Haya, aca ndigwete. Igua kũrĩ. Acio andũ arĩa nderĩte nĩ ngũmaceria tũkũmatwara kũu. Kwanja Tanu na Coco. Ona Brachire tũtikũmũtiga nĩguo amenye thiri ya ũigithia tene nĩ tene. One. Imagine kwĩ matatũ cikwa kuma Nairobi gũthiĩ nginya Juja Farm direct. Kwanja megũka mbere. Ndĩgwa nĩ magũthondekerwo bei. O broti 489. Taito nacio ciĩrĩ ndĩ. Kamwe. Na warĩkia kũrĩha magakũnengera yaku. Nĩ kũirige, maĩ mekuo. Thitima ithe ndũkĩũĩ no kawaida. Hau nĩ hega mbuhi. Ona mũndũ ũngĩ ũngĩenda kũgũra rĩ, no kũhũra thimũ namba 0704000111 kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wĩra-inĩ wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wĩra na ukahonokia mbeca. Wicagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111-050-700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Citizen Duka na home of discount. Mwezi iko kwa kona, budget iko tight, but Citizen Duka says relax. So get home baking flour 2 kg at 137 from 145 shillings. 3 liters cooking oil at 789 from 1,025 shillings. 2 kg basmati rice at 589 from 767 shillings. And 12 packets of milk at 539 from 588 shillings. Dial *487*5#. Choose what you want, pay and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen